ya Bwana haivunjiki milele. Ni ahadi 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 ya Bwana haivunjiki milele. Usikilizeni Mtasikia ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Sikilizeni Mtasikia ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Ni ahadi ya Bwana ni ahadi ya Bwana ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Sikilizeni Mtasikia ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Sikilizeni Mtasikia ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Ni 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 ahadi ya Bwana haivunjiki Oh, Jehova Mungu kanena na Musa akamwambia ni mimi Oh, Jehova Mungu kanena na Musa akamwambia ni mimi Oh, ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Ni ahadi ya Bwana haivunjiki Oh, ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Ni ahadi ya Bwana Oh, sikilizeni mtasikia ahadi ya Bwana haivunjiki Oh, milele. sikilizeni Mtasikia ahadi ya Bwana haivunjiki Oh, milele. ni ahadi ya Bwana Haivunjiki milele. Ni ahadi ya Bwana haivunjiki Oh, ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Ni ahadi ya Bwana Oh, Jehova Mungu kanena na Musa akamwambia ni mimi aishi. Oh, Jehova Mungu Kanena na Musa akamwambia ni mimi Oh, ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Ni ahadi ya Bwana haivunjiki Oh, ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Oh, rĩrĩa Jesu Ile neno nĩendetwo na kwĩhokeka kuona wega kũrĩa thiaga thiaga oro njega kwagĩria maũndũ mothe akĩiga marĩ magĩrĩra kwagĩrĩra maũndũ matwagĩrĩre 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 tondũ Jesũ Namo makĩagĩra magĩthiĩra magĩthiĩra tondũ Jesũ kĩrutana kũndũ kũna andũ ngiri Nyingĩ magĩũka maigua kiugo makĩhota Ĩ Jesũ akĩmahe irio maũndũ makĩagĩrĩra kũrĩ kabere maũndũ matwagĩrĩre namo matwagĩrĩre matwagĩrĩre tondũ Jesũ namo makĩagĩra magĩthiĩra magĩthiĩra tondũ Jesũ ũhiki-inĩ Einayo gũthira mwe matanyĩte andũ make maka mũno Yesu akataithia maya gĩthondeka njega makĩria kũrĩ kabere maũndũ matwagĩrĩre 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 tondũ Jesũ makĩagĩra magĩthiĩra magĩthiĩra tondũ Jesũ nao andũ a nyũmba kwa Lazaro nĩmamakire mũno ma Lazaro arwarĩte na agakua Jesũ akĩringa kĩama Akĩmũriũkia gĩcoka muoyo na gĩtũra mũno. Maũndũ matwagĩrĩre, matwagĩrĩre, matwagĩrĩre tondũ Jesũ makĩagĩra magĩthiĩ magĩthiĩ wega tondũ Jesũ. Twaciarirwo na Tukirerwo twatwaranĩirwo na gĩthingĩro tũtũranagia na indo njũru na tondũ Ngai ũtũire na ithuĩ maũndũ matwagĩrĩre na nĩkĩo twĩho maũndũ matwagĩrĩre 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 tondũ Jesũ makĩagĩra magĩthiĩ magĩthiĩ tondũ Jesũ matu-inĩ tũgatha Ndagano nĩ araika makĩgacaga rĩtwa rĩa Mwathani makiugaga ũgera wĩ mũtheru we mwega mũhonokia kĩrĩndĩ. Nĩ matu-inĩ tũgathaganwo nĩ araika makĩgacaga rĩtwa rĩa Mwathani makiugaga ũgera wĩ mũtheru we mwega mũhonokia kĩrĩndĩ. Tũkaina na Serafi na sierubi na tũgekĩrwo thũmbĩ mĩtwe itũ matu-inĩ tũhaganwo nĩ araika makĩgocaga rĩtwa rĩa Mwathani na makiugaga ũthera wĩ mũtheru wĩ mwega mũhonokia kĩrĩndĩ. Nĩ mena nguo njerũ na makĩndũ makĩrahotũrania Mwathani matu-inĩ tũrathanwo nĩ araika makĩgocaga rĩtwa rĩa Mwathani na makiugaga ũmera wĩ mũtheru nĩ mwega mũhonokia kĩrĩndĩ. Nĩ kũu igũrũ gũtigakorwo riũa Tondũ Jesũ nĩwe agatuĩka ũtheri matu-inĩ tũgathanwo nĩ araika makĩgocaga rĩtwa rĩa Mwathani nao makiugaga ũgara wĩ mũtheru wĩ mwega mũhonokia kĩrĩndĩ. Mena nguo Njerũ na makĩndũ makĩrahotũrania Mwathani matu-inĩ tũgathanwo nĩ araika makĩgocaga rĩtwa rĩa Mwathani makiugaga ũgara wĩ mũtheru wĩ mwega mũhonokia kĩrĩndĩ. Thutha wa ndumo Othe nĩ kũgĩa theri ĩrĩa nĩyotuka rũcinĩ gũkagĩa gĩkeno ĩrai arĩa othe athingu marigĩrĩria mamĩtũrĩre na ĩkagĩrĩra thutha-inĩ. Mbarathi nĩ Iharagĩrĩrio nĩgetha ithiĩ mbara-inĩ na ũhootani wothe umaga kwĩ Jehova. Ĩrai arĩa othe athingu marigĩrĩria mao mamĩtũrĩre na ĩkagĩrĩra thutha-inĩ. Nĩ ũthingu Igu watũmire tondũ ndĩrakuĩte ũrĩa warĩ mũthingu ĩrai arĩa othe athingu marigĩrĩria mamĩtũrĩre na ĩkagĩrĩra thutha-inĩ. Kiragĩrĩria Ireria ireria mũkorera ruo-inĩ tondũ thabu njega nĩmweragia na mwaki ĩrai arĩa othe athingu marigĩrĩria mamĩtũrĩre na ĩkagĩrĩra thutha-inĩ. Nĩ Ingĩnuka atĩa Ngai ũtathengetie? Gĩconokwa gĩkĩ nyũmba itũ, tũrathime tũtige kũnyenyagwo, harĩa rĩtwa rĩaku rĩtige kũnyororio. Ingĩnuka atĩa Ngai ũtathengetie? Gĩconokwa gĩkĩ nyũmba itũ, tũrathime tũtige kũnyenyagwo, harĩa rĩtwa rĩaku rĩtige kũnyororio. Goliathũ nĩarumaga Ngai atarĩ na guoya, akaruma mũthamaki wa Isiraeli. Nĩoragĩra thĩinĩ wanyu kaĩ gũtarĩ mũndũ ngĩrutĩra atĩ nĩguo arũe na niĩ. Ingĩnuka atĩa Ngai ũtathengetie? Gĩconokwa gĩkĩ nyũmba itũ, tũrathime tũtige kũnyenyagwo, harĩa rĩtwa rĩaku rĩtige kũnyororio. Daudi nĩakorire Goliathũ akĩnyororia Ngai na kũguoyohia Isiraeli. Akĩrũgama akĩigua ũũru Ngai akĩnyororio, Ngai akĩmũhe ũhoti akĩmũraga. Ingĩnuka atĩa Ngai ũtacengetie? Gĩconokwa gĩkĩ nyũmba itũ, tũrathime tũtige kũnyenyagwo, harĩa rĩtwa rĩaku rĩtige kũnyororio. Ti kũmenya nĩmenyete gũtũra, Ti kũmenya nĩmenyete kwĩgita, we mũira ndingĩhota itarĩ nawe, tũra na niĩ nginya rĩrĩa thĩ ĩgakũnjwo. Ti kũmenya nĩmenyete gũtũra, Ti kũmenya nĩmenyete kwĩgita, we mũira ndingĩhota itarĩ nawe, tũra na niĩ nginya rĩrĩa thĩ ĩgakũnjwo. Nĩ ũĩ karũgendo tũtwaranĩte, Ona ikĩro nĩyo iria wanangĩria, ndahoya ndũkanae kũnogio nĩ niĩ, tũra na niĩ nginya rĩrĩa thĩ ĩgakũnjwo. Ti kũmenya nĩmenyete gũtũra, Ti kũmenya nĩmenyete kwĩgita, we mũira ndingĩhota itarĩ nawe, tũra na niĩ nginya rĩrĩa thĩ ĩgakũnjwo. Tũng'aurũ tũkoretwo tũrĩ tũingĩ, ona kama mũno nginya mũrima, ona njoya ngaga gũkinyĩrĩka, Tũra na niĩ nginya rĩrĩa thĩ ĩgakũnjwo. Ti kũmenya nĩmenyete gũtũra, ti kũmenya nĩmenyete kwĩgita, wewe mũira ndingĩhota itarĩ nawe, tũra na niĩ nginya rĩrĩa thĩ ĩgakũnjwo. Nĩ ũĩ karũgendo tũtwaranĩte, Ona ikĩro nĩyo iria wanangĩria, ndahoya ndũkanae kũnogio nĩ niĩ, tũra na niĩ nginya rĩrĩa thĩ ĩgakũnjwo. Nĩmenyete gũtũra, Ti kũmenya nĩmenyete kwĩgita, wewe mũira ndingĩhota itarĩ nawe, tũra na niĩ nginya rĩrĩa thĩ ĩgakũnjwo. Mwathani mũnene na mũigua tha, Njĩra-inĩ na maithori, Mwathani mũnene na mũigua tha, njĩra-inĩ na maithori, nĩ ehumbĩte nguo thakame yothe, ndagũthaitha Ngai ngakenie. Humbĩte nguo thakame yothe, ndagũthaitha Ngai ngakenie. Nĩ wega mwathi wakwa, Nĩkũreka njĩtanagio nawe, na gwĩtanio nawe gũkĩrĩte gwĩtanio na mũhĩrĩga witũ. Ndĩ wa mũhĩrĩga ũrĩa wa Juda, na mũritani ũrĩa wa Daudi. Niĩ ndĩ wa mũhĩrĩga ũrĩa wa Juda, na mũritani ũrĩa wa Daudi. Tonya gwaku nĩ wanyonirie, Watayatoraga maku mũciĩ, tũgĩcoka kĩnyonia mwaka ũrĩa rigicĩirie mũgũnda waku. Ndĩ wa mũhĩrĩga ũrĩa wa Juda na mũritani ũrĩa wa Daudi. Niĩ ndĩ Wa mũhĩrĩga ũrĩa wa Juda na mũritani ũrĩa wa Daudi. Wandetanio nawe mwathani. Nĩnyonete magegania maingĩ na ũtugi mũnene nyũmba-inĩ yaku, na nĩkĩo thiaga ngiugaga Ndĩ wa mũhĩrĩga ũrĩa wa Juda na mũritani ũrĩa wa Daudi. Ndĩ wa mũhĩrĩga ũrĩa wa Juda na mũritani ũrĩa wa Daudi. Ndĩ wa mũhĩrĩga ũrĩa wa Wa Juda na mũritani ũrĩa wa Daudi. Santi apostle ndĩrenda ũtũhoere tondũ rĩu nake ũrĩa ũkũhoya nĩ ũndũ waku e haha etagwo Reverend Timothy no rĩu we nĩwe ũkũhoya nĩ ũndũ wa aya me haha maratwĩrorera no rĩu ũngĩkorwo ataraigua mwĩrĩ wega cio ũndũ ũcio ndiendaga kũũtiga tondũ nĩ njũĩ kũrĩ ona andũ me haha mararigwo ndĩna gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai nĩ wega no nĩ tũgũcokia ngatho handũ-inĩ hao na tuge angĩkorwo gĩtĩ-inĩ gĩkĩ nokĩo twaikarĩte barũthi wa thayũ haha nĩho twaikarĩte tũkiuga nĩ tũgũthiĩ India rita rĩa mbere Ĩĩ. o haha noho na nĩkĩo twauga nĩ tũgũcoka haha Nĩguo nĩguo. nĩgetha rĩu tũkiuma India tũgacoka kĩgongona-inĩ mwathani witũ arogocwo nĩ njũĩ nĩ mwarigwo nĩkĩ gĩatũma ndĩmũrehe haha kunderu no ngwenda kũmwĩra twacoka haha tondũ haha nĩ tũrĩ kĩrĩko na Ngai atĩ arutanagia na ithuĩ haha agatũtwara India na atũcokia atũcokagia kĩgongona-inĩ nĩ twĩtĩkĩtie Ngai atĩ tũkiuma gũkũ mũthenya wa rũciũ nĩ tũgathiĩ na thayũ na mwathani nĩ agatũtwara nĩ twĩtĩkĩtie Ngai atĩ mbeca iria citigarĩte tũrabataragwo ciringi mirioni 3,700,000 1.7 nĩ twarĩhĩte tũtanauma India tũgĩtigia mirioni 2 last week tũkĩona mirioni 1 arĩa matũmĩte kuma mũthenya ũrĩa twarĩ haha magatũma 200,000 ũmũthĩ no tũhote kwanĩrĩra tũtigĩtie 800,000 tũrabatara andũ 800 Ngai angĩhutia matũhe ngiri ngiri mbeca icio cigane kana tũbatare andũ 1,600 magũtũhe mũndũ 500 500 mbeca icio cigane kana tũbatare aro andũ arĩa othe Ngai angĩhutia Ĩĩ. ona akorwo megũtũhe igana igana Nĩguo. barũthi witũ Ĩĩ. na Ngai akũrathime mũno tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka Nĩguo. ugai mũthuri ũyũ arathimwo twĩ live thĩinĩ wa YouTube yake na nĩ kwĩrutĩra kũnene mũno na nĩkĩo njĩraga andũ aitũ charity ti competition ũndũ korwo nĩ competition ndũngĩona barũthi haha charity ti competition tondũ korwo nĩ competition ndũngĩonire Reverend Ben haha Nĩguo. ũthiũ tũtungataga tondũ nĩ tũĩ ũũ nĩ ũndũ mwathani atwĩtĩire noguo na gĩtĩo kĩnene ngwendaga tũtanahoya mũnjĩtĩkĩrie heane namba cia apostle nĩgetha mũndũ ũngĩigua atĩ ngoro-inĩ yake nĩ akwenda kũnyitanĩra na ithuĩ nĩ ndĩretĩkia atĩ nĩ mũkũrũmĩrĩra o ũrĩa mwarũmĩrĩire last time tũgĩthiĩ India mũthenya wa rũciũ nĩ njũĩ no tũgacoka gũkũ na ũira Nĩguo. na niĩ nĩ ndĩraiguithĩka mũno na rekei ndĩmwĩre atumia aya na athuri aya mahoya macio mũhoyaga ti ma tũhũ ta maka Ngai nĩ amũiguaga ndamwĩra nama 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 na nĩngũmũcokerera hĩndĩ ĩngĩ ona angĩkorwo wanakinya handũ ũkaigua ta ũtarĩ na hinya ũmenyage atĩ he mũndũ wahoeire na ũkĩmũtira gũtirĩ mũndũ mũirũ nĩ njĩtĩkĩtie ũguo angĩkorwo nĩ ũyũ nĩ apostle rĩu haha tũtihũthĩrĩte filter ona ithuĩ twĩ haha nĩ tũrona nĩ mwerũ Nĩguo. barũthi ũyũ arĩ mũirũ gũkĩra ngũkwĩra gũkũ ta reke nyone ũyũ wĩ haha ũrĩa aikarĩte ũyũ ũyũ ti mũirũ ndĩrageria gwetha mũndũ warĩ mũirũ gũkũ inyuĩ nĩ mwerũ haha okay gũtirĩ mũndũ okay ũyũ arĩ mũirũ gũkĩra ũyũ no mũthĩ Ngai witũ nĩ amwĩkĩte wega Nĩguo, nĩguo. Ngai ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũrĩra na nĩ njĩtĩkĩtie tũgĩcoka he ndagĩtarĩ mũthenya wa rũciũ kũrĩa India na mũhoyagĩre ma Ngai tarĩu barũthi aranjũria Ngai na nĩguo wĩna tũingĩ tũwĩra ngamwĩra ngwĩka atĩa mwana witũ na ndehĩtĩire haha Hinya wa mwĩhĩtwa. hinya wa mwĩhĩtwa ndehĩtĩire haha Na ndugũkagwo. ngiuga atĩ mũngĩkahe mũthuri ũyũ mbeca nĩ ngamũtwara India Ĩĩ. na niĩ ngiuga niĩ nĩ ngatigĩrĩra Nĩguo. na niĩ ndioĩ ndagĩtarĩ nĩ akuga nĩ tũgacoka rĩngĩ ngĩmenya tondũ ndagĩtarĩ auga tũcoke hĩndĩ ĩngĩ Ĩĩ. ndikwenda gũkua ngoro Nĩguo. tondũ kĩrĩa ndĩrenda kuma he Ngai nĩ njũĩ no ekũhe ndatoria rĩu caitani rĩmwe rĩu tũwĩra nĩ tũkaga rĩu ndĩreragwo ira ira ngaigua brand ambassador kũna rũciũ he handũ hangĩ ngacaina twĩrĩ kamera ona ona ingĩcaina 10 Ĩĩ. India no ngũthiĩ Mareke wambe ũthiĩ. Mundu ukwenda kuhe wira ndirarega. No he wira no umenye ngũruta ndĩ India ngũpostagĩre no ndacoka nĩrĩo ũkanyona ndĩ live. Rĩu na gĩtĩo kĩnene ndĩrenda tũhoe na tũtanahoya mũnjĩtĩkĩrie heane namba ĩno na tondũ mau ũmũthĩ nĩ njetereirwo kũrĩa gwa Kameme TV ngomĩrĩrie ningĩ mũndũ ũmwe tũtanathiĩ rũciũ. Munjĩtĩkĩrie angĩkorwo wĩ hau na no ũigue nĩ ũkwenda kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ, ngiri ici 800 andũ mangĩciũmokera oro rĩmwe kũrĩa YouTube ya Barũthi, kũrĩa Facebook, kũrĩa TikTok, o kũrĩa maratwĩrorera, namba ĩ hau ya 0724 465 205 kana 0716 141 732. O ciana cia Ngai, ndamũthaitha, irĩkĩro rĩa ndeto nĩ rĩega gũkĩra kĩambĩrĩria na nĩ kũrĩ kĩrathimo irĩkĩro-inĩ. 0724 465 205 kana 0716 141 732. Apostle John Paul Mureithi. Rĩu no ngĩaga kwandĩka Apostle tu, andĩke John Paul Mũrĩithi, cigũkorwo ciĩ nginyu. Njokere namba hĩndĩ ĩngĩ, 0724 465 205 kana 0716 141 732. O ũguo mũratũma, thiĩi na mbere na gũtũma, no mbere ndaya nĩgetha tũgeithio nĩ barũthi, rekei twambe tũhoerwo nĩ Apostle. Twanyiha mũno kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ hwaĩ-inĩ ũyũ mwega. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ tu wa gũthura gũtwenda. Nĩ thengiũ Jehova Ngai nĩ tondũ wa gũthura o gũtũiguĩra tha. Tũtiagĩrĩire Mwathani, na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũngĩrũgamia mbere yaku ũrĩ gĩtũmi na kĩhoto kĩiganu gĩaku gũkorwo ũtũiguĩrĩire tha ona ũgatũhĩmbĩria na wendo waku. Nĩ twanyiha mũno na tuoria gũtherio na thakame theru ya Jesu. Tũtherie, mũthĩnjĩri ũrĩ tha, nĩgetha twagĩrĩre mbere ya maitho maku, Jehova Ngai. Mwathani, nĩ tũgomanĩte haha o rĩngĩ. Nyihĩte mũno ta ndungata na ngombo yaku ya mũthĩnjĩri. Nĩ ngũkũũria ũndũ ũmwe, Mwathani, ngwĩte thĩ o ta rũkũngũ rwa thĩ. Rora andũ aya twĩ nao gũkũ nyũmba ĩno, Mwathani. Rĩu ningĩ rora andũ arĩa twĩ nao mĩtambo-inĩ ya online. Jehova Ngai, andũ aya me haha nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe tu, o gũkwenda we ũtũraga igũrũ mũno, o gũkwenda we Mũtheru wa Isiraeli, kuona mokĩte nĩgetha mahingie ũrĩa maandĩko maku maugĩte, atĩ nawe ũkarĩra na ũrĩa ũrarĩra, nawe ũkaiguanĩra tha. Niĩ ndĩ Jehova Ngai, nĩ niĩ wandũkia. Ũguo nĩguo mekĩte kĩgongona gĩtheru. Ũrokenio nĩo rĩu, Mũtheru wa Isiraeli, ũmandĩke ibuku-inĩ rĩaku itheru rĩa kĩririkano. Rĩu ningĩ ũmete marĩtwa matheru, Ngai, kuma igũrũ nginya thĩ marotuĩka matheru kũna. Mwathani, cerera andũ aya, Ngai wakwa. Angĩ matirĩ haha nĩ tondũ mĩtũrĩre yao nĩ iganĩrĩte kũna. Angĩ matirĩ haha nĩ tondũ ma gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũramathĩnia, Ngai. Angĩ matirĩ haha nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũrekĩra ngoro ciao ruo ona kana kĩeha. Jehova Ngai, nĩ ũmoĩ. Ndĩraria ciugo ciĩna hinya ma ta ndungata na ngombe yaku Ayubu, mahinda marĩa aririe akiuga atĩ nĩ amenyete gũtirĩ ũndũ we ũtangĩka. Jehova Ngai, nĩ menyete gũtirĩ ũndũ ũtangĩka, nĩ tondũ nĩ matũ makwa maiguire, ona nĩ maitho makwa meyoneire, ona nĩ mwĩrĩ wakwa wahanaga ũguo, Ngai, hĩndĩ ĩyo ya gũthĩnĩka na ruo rũnene rũrĩa ndahetũkĩire. Na nĩ niĩ ũmũthĩ ndĩ haha kĩgongona gĩtheru nĩ tondũ wa tha ona nĩ tondũ wa ũtugi waku mũingĩ ma. Jehova Ngai, ũroririkana ma andũ aya marĩ mĩtambo-inĩ ya online. Jehova Ngai, ũromarora na ritho rĩa tha, ũromahĩmbĩria na wendo na tha na ũtugi waku wa magegania. Jehova, Jehova Ngai, angĩ kũrĩa marĩ nĩ marũgamĩtie mawĩra mao. Angĩ na gĩtheru nĩ monete arĩ wega maikare oro hau nĩ tondũ nĩ mekwenda kũnyitanĩra na ũndũ ũyũ. Ti oro ũguo tu, Mũthamaki Ngai, nĩ tha ciaku na ũtugi waku wa mwanya. Rabi Jehova Ngai, kĩmone marĩ atheru kũna o ta ndungata na ngombe yaku Iburahĩmu, ũrĩa ũretire ithe wa wĩtĩkio nĩ ũndũ wa ũrĩa ũronire akinyanĩrĩte. Ũmaiguĩre tha no mekĩre ta ũrĩa mũndũ endete. Jehova, nĩ ũĩ o mũndũ kĩrĩa arahoya, nĩ ũĩ o mũndũ kĩrĩa abatarĩtio nĩkĩo ona kĩrĩa aragwĩtia kĩgongona gĩtheru. Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ tondũ nĩ wĩiguanagĩra tha kĩgongona gĩa thayũ, ũromahoneria mĩciĩ, ũromahoneria ciana, ũromahoneria mĩtũrĩre, ũromahoneria mawĩra ma moko mao, ũromahoneria mĩciĩ yao na mĩikarĩre yao. Jehova Ngai, ũroreka iroto ciao cikinyanĩre, ũroreka matanya mao na mĩbango yao ĩkinyanĩre. Jehova, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na ũguo nĩguo ũtariĩ. Rĩu ningĩ kĩgongona gĩtheru mende we ũrĩa wendete kanitha waku mũtheru. Thĩinĩ wa rĩtwa na thakame theru ya Jesu nĩ twahoya na nĩ twetĩkia ũguo. Amen. Amen, amen. Tũrĩ o mahoya-inĩ, nĩ wega tũhoe nĩ ũndũ wa ndungata ya Ngai apostle akĩroka kumagara mũthenya wa rũciũ. Tũrenda gwĩtĩkia atĩrĩrĩ, ithuĩ tũkwamba gũcokeria Ngai ngatho tũkĩmenyaga mbeca nĩ akũheana, tondũ ndarĩ atũima na ndangĩtũima. Niĩ ndĩrenda ndungata ya Ngai Reverend Timothy ũhoe nĩ tondũ wa thabarĩ ya rũciũ. Tũrĩ o hau ha mahoya, tũcoke na ũcokerie Ngai ngatho tondũ wa harĩa wa iria aheanĩte, no na iria citigarĩte nĩ tũĩ no ekũheana. Kũnengere gaka. Nĩ twagũtĩa mũno Mwathani, na nĩ twagũcokeria ngatho hwainĩ na ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgomanĩte haha ndungata ciaku, andũ Ngai thaitu maihũrĩtwo nĩ wendi mũingĩ, nĩ tondũ kĩrĩa gĩtũnyitithanĩtie hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wendo. Tondũ mũndũ ona angĩthioma thiomi ona kana nĩ cia araika kana nĩ cia andũ, na akorwo ndarĩ na wendo thĩinĩ wa ngoro yake. Paulo erire andũ a kanitha wa Korinitho atĩ ahana thani iria ihũrithanagio ikagamba, iria itarĩ thauti irutaga ĩrĩa ĩkũiguĩka nĩ atĩa, nĩ tondũ mũndũ ũcio ndarĩ kĩndũ. Ithuĩ twĩ haha ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte ho nĩ tondũ wa wendo, ona arĩa me online mandũ makiri maingĩ meho nĩ tondũ wa wendo. Na ũhoro ũcio Ngai thaitu mwega nĩguo ũtũrathimagĩra, nĩ tondũ wa Jesu watigire oiga atĩ nĩ ithuĩ arata, nĩ ithuĩ arata aku, na tweka ũrĩa Ngai thaitu mwega ũtwathĩte, naguo watho waku harĩ ithuĩ no twendane. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakwenda mũno hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũthamaki mwene hinya wothe, ithuĩ na ithuĩ twĩ ciana ciaku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ twarĩ haha o gĩtĩna kĩarĩ ho Mwathani witũ, tũkĩambanĩria na ndungata yaku Apostle John na ndungata yaku Karangũ, tũkĩoya mbia rita rĩa mbere nĩgetha ndungata yaku ĩthiĩ India nĩgetha ĩgathondekwo. Hĩndĩ ĩyo arĩ na ruo rũingĩ na arĩ na kũnyamarĩka kũingĩ, na Ngai no watũiguire na ũkĩmoimagaria, na agĩthiĩ na agĩtangĩrwo na rĩtwa rĩaku rĩkĩoneka. Ũgoci waku mũthamaki wothe ũgũcokerera, nakĩo kĩrathimo gĩkĩrigia na ithuĩ, kuona atĩ ndagĩka ĩno ndungata yaku nĩ ĩtirĩte. Nĩ tũgũcokia ngatho mũno Mwathani tondũ wa harĩa ũtũrutĩte, nĩ tondũ we ũtũnyitaga na guoko ũtũtwarĩte handũ ũkĩmenyaga harĩa mũthamaki wa thayũ ũratũkinyia. Wĩndĩ mũthamaki wa thayũ mũndũ eyũragia kũrĩ ikara atĩa, no we thĩinĩ waku gũtirĩ kũrigwo, nĩ tondũ wĩ Ngai ũrĩa ũtehĩngĩcaga, we wĩ Ngai ũrĩa ũtatukanagĩrwo. Ithuĩ tũrĩ andũ na nĩ ithuĩ tũthiaga tũkagĩa na ũndũ wa gũthangania, no rĩu nĩ tũgũkena hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ mathangania na guoya nĩ ũtwehereirie biũ, tondũ Jesu wĩho ngoro-inĩ citũ, ona tũtingĩmakio nĩ caitani. Nĩ twagũtĩĩa Ngai na nĩ twakwenda mũno. Rĩu twĩ haha tũgomanĩte Mwathani, tondũ nĩ wĩkĩte wega. Ndungata yaku Apostle Ngai thaitu ma nĩ ũthiĩte na mbere na kũmwĩka maũndũ mega, nĩ ũthiĩte na mbere na kũmũtira, nĩ ũthiĩte na mbere na kũmũhotanĩra. No tuonete wĩhokeku waku ikĩra-inĩ ciothe, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ithe witũ mwega, ona caitani ũrĩa wendaga kwĩhanda nĩgetha aconorithie na nyararithie andũ aku, no tuonete akĩhotwo o itĩna kwa rĩrĩa rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũgũkena gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa hau Mwathani ũtũkinyĩtie, tondũ nĩ ũkenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa ũgũcokerio ngatho, nĩ ũkenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa ũkwĩrwo nĩ wĩkĩte wega, tondũ andũ arĩa makũgocaga nĩ arĩa macokagia ngatho. Hau ũtũkinyĩtie Mwathani tũraiga wĩ Ebeneza, nĩ tũgũkena mũno mbere yaku. Nĩ tũrĩ na rũgendo twĩ naruo rũciũ rũrĩa rũgathio nĩ ndungata yaku Apostle, ona ndungata yaku Karangũ na ndungata yaku Brian, nĩgetha mathiĩ matware ndungata ĩno ya Ngai, nĩgetha mũthamaki watho athiĩ kwa review, na harĩa hangĩ hatigarĩte Ngai witũ mwega athondekwo. Nĩ tũĩ mũthamaki watho wa rigitani no kũrigita marigitaga, no ũhonio umaga guoko-inĩ gwaku Mwathani. Nĩ tũkwenda mũthamaki watho kũiga thabarĩ ĩyo mbere-inĩ yaku, ũkamatongoria Ngai na ũkamahotanĩra, makagera maĩ-inĩ igũrũ me thĩinĩ wa ndege, na mathiĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni Mwathani witũ, ona kũrĩa andũ aingĩ matoĩ rĩtwa rĩaku. No nĩ atĩrĩrĩ Mwathani, magĩcoka gũkũ magacoka na ũhotani. Niĩ ta ndungata yaku hamwe na ndungata ici twĩ nacio haha, ona arĩa angĩ aingĩ mũno me online, tũkwenda gwathĩria ndungata ici rũgendo rwega, ũkamatongoria Ngai na ũkamarĩithia, magĩcoka magoka na ũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũramenya ndungata yaku yathiĩ akaheo clean bill of health. Atĩ Ngai Ithe witũ mwega hatirĩ na handũ hatigarĩte. Tũithuĩ na ithuĩ tũcokie ngatho, ngatho itarĩ na mũthia. Nĩ ngenaga hĩndĩ ĩrĩa nguona ndungata yaku. Ndĩramwĩraga mũthenya ũngĩ atĩ andũ arĩa Ngai witũ makoragwo mahotekete monete ũmwe ũrarũndĩtwo etirĩte nĩ magĩaga na ũndũ wa kũũmĩrĩria. Rĩu kũrĩ na andũ maromĩrĩria ona ndagĩka ĩno, angĩ makomete itanda-inĩ cia ruo mĩciĩ-inĩ na angĩ mathibitarĩ-inĩ, no mona ũrĩa apostle ekĩtwo makoiga ti itherũ nĩ kũrĩ Ngai. Oro na niĩ ngwĩtĩkania hamwe nao atĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ na maũndũ manene marĩa matangĩhota gũtarĩrĩkĩka. Tũramatũma na Jehova mathiĩ maikario nĩ Ngai ũrigitani-inĩ wothe na process yothe Ngai amaikarie amahotanie na makĩhũndũka mahũndũke marĩ na ũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twĩrĩgĩrĩire atĩ balance ĩrĩa ĩtarĩ ho mũthamaki wothe nĩ ũgũtũhe. Nĩ kwĩ na mbia irabatarania mwathani, hutia na ũringaringe andũ aku ũrĩa wanamahũthĩra, ti kwambĩrĩria mekwambĩrĩria, ona angĩ maroria mũthamaki wothe bendera rĩgũithio rĩ nĩgetha matugane, tondũ Ngai nĩ moĩ gwĩka ũguo. Ĩtĩkĩra gũtũhe kĩrĩa tũbatarĩte hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungati ũkinyanĩra na nĩ tũrona nĩ ũgacĩrĩte nĩ tondũ wa Jehova. Na ũguo nĩguo twahoya Ngai twĩtĩkĩtie atĩ nĩ watũigua na nĩ ũtugi-inĩ waku na Yesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Karaithi Ngai witũ aromũrathima mũno. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwathani witũ arogocwo. Amen. Thank you mũno ona nĩ tondũ wanyu gũka. Ndĩrenda kwamba kũhe kanya gaka mũrata wakwa ũgwĩtwo Barũthi wa Thayũ nĩgetha atũgeithie na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Nĩ ndamũgeithia inyuĩ mwĩ online na inyuĩ mwĩ gũkũ mũrĩ ega. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa bata mũno makĩria na mũthenya wa mũthenya ũrĩa Ngai aheanĩte uma wa bata ona njuge ona makĩria tondũ tũtira personally ndirarĩ part ya ũndũ ũyũ na Ngai nĩ arendete ngorwo ndĩ ũndũ ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩkĩo ndauga nĩ mũthenya wa bata mũno makĩria na wa mbere ndakena nĩ gũcemania nawe pastor na mũno makĩria my brother haha nĩ tũmanagĩrĩria nake mũno nĩ ndĩmũhũragĩra thimũ ngamũmĩrĩria na gacagaca-inĩ ya gũkĩaria wiki ĩno arakĩnjĩra ũhoro wa no nĩ ndĩramenya ũhoro wa mũthenya wa ũmũthĩ na ĩrĩa arakĩnjĩrire biũ biũ no ende tũkorwo haha ndakiuga njũke mũthenya wa ũmũthĩ na njũke na timu yakwa arĩa makĩnũmagĩrĩra kũrĩa YouTube hamwe na kũrĩa Facebook na kũrĩa kũngĩ rĩu twamatukania othe tũhũthie ũndũ ũyũ tondũ akorwo he testimony andũ megũtũra maheanaga nĩ yaku. You are a walking testimony. Ĩĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta ũndũ Ngai ekĩte na andũ marona atĩ ũmũthĩ ũkorwo nĩ mandĩko marandĩkwo ũngĩrĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro atĩ makuonire ũgĩthua marona mũndũ ũretwara na rĩu twetereire ũira ũngĩ ona mũnene makĩria thutha wa gũthiĩ mũthenya wa rũciũ na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũhotanĩra na ũndũ ũmwe ũrangenirie mũndũ ũgwĩtwo Karangũ nĩ atĩ nĩndĩramenyire mbeca icio tũretha nĩ njũĩ nĩ cikuoneka Cikuoneka. Koguo ithuĩ tũgũka gũcokeria Ngai ngatho Amen. tondũ nĩ tũramenya twanetha ona mbeca nyingĩ ona makĩria nĩ njũĩ mwanaikara haha mũgetha mbeca nyingĩ ona makĩria na ikonekana na kĩu nĩ kĩndũ kĩnini mũno harĩ andũ arĩa Ngai arathimĩte na nĩ njĩraga andũ aya o mũthenya o mũthenya atĩ gũtirĩ mũndũ unaga iru akera Ngai nĩ arenda kũrwara. Very true. Gũtirĩ mũndũ ũturagia maru akoiga mũrimũ ũrĩa arenda kũrwara. Ithuothe nĩ gũkoma tũkomaga tũgakora tũrĩ arwaru. Nĩ maũndũ mekĩkaga tũgekora maũndũ-inĩ macio. Wanekora wĩ mũrwaru ndanekora ndĩ mũrwaru. Very true. Andũ manarũgama na niĩ na ithuĩ nĩ ihinda rĩa kũrũgama na Pastor Apostle John Paul. Na koguo twĩ haha nĩ ũndũ wa tondũ ndĩramenya ndũrĩ na mathaa maingĩ mm. ũrathiĩ kũrĩa Kameme TV koguo twĩ haha tũhĩke kaũndũ gaka na ihenya. Twĩke ũrĩa tũĩ tũhotaga gwĩka na hegũkinya nĩ kũruta njĩraga andũ atĩrĩrĩ ndũkaneringĩrĩrie kũruta ruta nĩ kũmenya atĩ hau ũrĩ makaga mũno tondũ kũrĩ marutaga nginya me gĩtanda-inĩ na akarũgama na kĩndũ kĩu akera Ngai igongona rĩu ndaruta ona niĩ nduta nĩ tondũ to ũhonio wa mũtungati tũkuona nĩ kũrĩ andũ aingĩ mekũhũthĩka na mekũruta kĩndũ kĩao na mekũhonerwo kĩũndũ-inĩ gĩkĩ tondũ hĩndĩ ya grace ya ũhonio yarekererio ĩthiaga kũrĩ andũ othe. Rĩu koguo twĩna ihinda inini mũno makĩria na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhotithia ũrĩa Ngai akũhotithĩtie. Njugaga ũguo tondũ kwĩ mũndũ ũiguaga angĩruta 100,000 ona ndangiuga tarĩ ũndũ eka tondũ Ngai atũrathimĩte na ikĩro tofauti. Koguo ĩkorwo wĩ haha na nĩ ũramenya ũgũbangĩte kũruta 100,000, please ruta. Ndĩmera ndũkanaigue ta ũkũrĩcokia na thutha tondũ akorwo nĩ ũkũrĩbangĩire gũkũ rĩneane mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha tũhũthĩre time nini mũno makĩria kũhota gwĩka ũndũ ũyũ. Ndĩrona twĩna ndagĩka twĩna ithaa rĩmwe actually. Twĩna ithaa rĩmwe. Ithaa rĩmwe peke yake. Na tũrabatara ciringi 800,000. Namba cia hau nĩ njũĩ ona gũkũ nĩ ndekĩra. Koguo ĩkorwo wĩ hau na nĩ ũratuona twĩ live na nĩ ũramenya gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo twĩ haha nĩgetha mũthenya wa rũciũ tumagarie andũ aya mahote gũthiĩ kũrĩa India mũtungatĩri amũkĩre ũrigitani ũcio na nĩgetha ainũke tũkaraha kĩama hamwe kĩnene ona makĩria. Rekei twĩke kaũndũ kau na ihenya. Amen. Yes. Ngai akũrathime mũno barũthi. Yes. Na Ngai witũ arokũrathima mũno. Amen. Nĩ wangenia mũno, nĩ wanjĩka wega. Tondũ rĩmwe mũndũ nĩ aiguaga nĩ aiguaga moko ta magandire. Nĩguo. Tondũ njugaga gũtirĩ wĩra mũritũ ta wĩra wa kũhoya. Na nĩkĩo wonaga ona Jesu we mwene rĩu tiga mahoya rĩu tiga kũhoya mbeca ona mahoya ona he hĩndĩ Jesu aringĩrĩirie andũ akĩmera tigai gũkoma ũkĩrai mwĩke atĩa mũhoe tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta kũhoya na mũndũ ndahoyaga kĩndũ tondũ enakĩo mũndũ ahoyaga kĩndũ tondũ ndarĩ na kĩ nakĩo niĩ korwo ũmũthĩ ndaigua mũndũ ũmwe auga ngiri icio 800 rũciũ rũcinĩ gĩrai ici raibu no kũrenga tũngĩrenga tũhoe tũine tũinũke mũtumia waku uga mwathani okĩre uge mwathani ithatũ Ĩĩ. jesu ũrĩa ndũĩ nĩwe ũhitĩte gũkũ arũgama nĩwe ũratũrendaga wiki ĩno rũgama mathĩ ũyũ nĩwe ũratũrendaga wiki ĩno rũgama rũgama ũyũ ũyũ mwathani jesu ũyũ oka na haha ũyũ ũyũ nĩwe ũratũrendaga gũkũ Ĩĩ. rĩu ũcio ndoyo nĩ ũndũ ũngĩ Ĩĩ. no kuga mwathani ne hau thutha akiuga mwathani Ĩĩ. rĩu nĩ ngũiguaga nginya gũkĩinwo andũ mekugaga tũtiramuona no nĩ maraigua harĩa mwathani ĩragweterwo Wow. no gũkona ti maũndũ maingĩ ngai athikagĩrĩria Ĩĩ. athikagĩrĩria gĩtwo Nĩguo. nĩ mũtumia mũkũrũ na akamwĩta na ngoro yum- na, na mwĩto umĩte ngoro thĩinĩ Ĩĩ. ngai aromũrathima Amen. thengiũ mũno acirika aitũ a kanitha witũ wa Juda Juda altar of victory no igua kanitha wĩtagwo atĩa Juda altar of victory ona rĩtwa nĩ rĩtũmaga Ũhotani. ĩĩ rĩu gũkũ ũkoragwo wĩ guaranteed Ĩĩ. ĩĩ tondũ gũkũ ndũngĩũka mwathani age gũkũhotanĩra ngwendaga heane namba hĩndĩ ĩngĩ nĩgetha tũgeithio nĩ apostle na ngai witũ nĩ ekũmũrathima Nĩguo. namba ya thimũ ĩ hau ya 0724 465 205 kana 0716 141 732 madamuthaitha tondu nake ngugi wa karanja nĩ anjetereire kũrĩa gwa kamera Nĩguo. ngai angĩmũteithia tu mũtũhe mbeca ici Ĩĩ. niĩ no ngene mũno mangĩtũhe na ithaa rĩrĩ rĩmwe twĩ narĩo Nĩguo. Ona ona nginya less than. Ona kana Tondũ less than. ndĩramenya haha hena andũ mangĩtũhe ngiri 50 angĩ ngiri 100. Ĩ nĩ mbeca Ũyũ ici ti ũhoro ũyũ. ta rĩu nĩwona andũ andũ atano tu Ĩĩ. andũ anana mangiumĩra uge igana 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 Ĩĩ. na haha ngai ndaime andũ anana mauge "Ah, karangu toa hiyo kitu hapo Nĩguo. igana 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 Ĩĩ. apostle reke nguire nawe ũgathage ngai piu ndakũrirwo no rĩrĩa ũgakorwo wĩ kaguka rĩu ũgĩcokerera mũkwanju Eh? Ĩ season rĩu ĩ, two ya- season ya two rĩu gũkũra. ĩrĩa real Ĩrĩa ĩrabataire. Ĩ, ĩrĩa ĩrabataire Ĩĩ. ona gũkĩ mũrimũ kĩrokĩte gĩgakũria mũrata wakwa na ti mũkũrũ no rĩu reke ngwĩre twagĩtereire ngoroba ya gatano Ĩĩ. Ndokĩririe ũtukũ twanyuguta rĩ Ĩĩ. ndahũra mbica kĩroko gĩkĩ ngĩ ndekĩra facebook andũ makĩambia kuga ĩĩ nĩ mũngĩrethire mũndũ wĩna thĩna mũmũhe tũkiuga gũtirĩ Kai. tũkiuga gũtirĩ mũndũ wĩna thĩna Ĩĩ, ndanaikara na mũkwanjũ ngahe mũrata wakwa nĩ ũndũ wa kũiga. ĩni Ĩĩ, ĩrĩa ndarĩ radio-inĩ. In fact ũkoywo nĩ presenter ũcio ũngĩ. Ehe. Ĩĩ, nĩ ũndũ wa kwaga tondũ indo ici tũticihũthagĩra nĩgetha tũciheane. Very true. Nĩ cieherere andũ, itiabataire gũkorwo andũ-inĩ. Very true. Ĩĩ. Koguo ndĩrauga na gĩtĩo gĩkĩ tondũ niĩ nĩ njũĩ mama ma nĩ mũheanaga. Nĩguo. Rũciũ tũgĩthiĩ iria rekei tũgathiĩ tũrĩhe ndagĩtarĩ Yes. atĩ ona tũngĩcoka live kwĩra andũ tũracoka kũmera ũrĩa Ngai witũ ekĩte Nĩguo. na nĩ njĩtĩkĩtie ũguo noguo gũkahanĩka tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩguo. Rĩrĩa tũgeithio nĩ apostle na namba yake ya thimũ ĩ hau ya 0724 465 205 0724 465 205 kana 0716 141 732 0716 141 732 o kĩrĩa wĩ nakĩo tũma 0724 465 205 0724 465 205 ona kana nĩ igana ona kana nĩ 50 ona kana nĩ matano Gũtirĩ kĩndũ tũregete tondũ ihinda rĩrĩa twĩnarĩo nĩ inini mũno Very koguo true. kĩu ndũkeire ndũkemene o harĩ ona ĩkorwo wĩ thibitarĩ-inĩ tũma tondũ ndũĩ kana igongona rĩu nĩrĩo rĩkũhũthĩka Ĩĩ. ũkorwo rĩ- tondũ Ngai nĩ aroraga wĩhokeku witũ Ndakwĩra. Ĩĩ, ma no ũkorwo nĩ igana wĩnarĩo na wĩ gĩtanda-inĩ Ĩĩ. rĩtũme rĩkwarĩrĩrie ta rĩu hena mũtumia ũrenda gũcoka India Ĩĩ. twatwarĩte ũmũthĩ anjethire rũcinĩ tene mũno andehera mbeca cia India ciringi 5,000 atigĩtie e India. Anjĩra niĩ Karangũ rĩ, nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ akũhe mbeca Nĩguo. cia gũthiĩ India. Ĩĩ. No niĩ kĩrĩa ndĩ nakĩo thaa ici no mbeca iria ndarĩ nacio kũu, Ĩĩ. ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩ nacio. Andehera mbeca icio cia kũu India, rupees, anjĩra ici nĩ mũgathiĩ nacio, na kĩrĩa gĩatũma ndĩciheane tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ akũhe mbeca cia gũcoka kũu. Nĩguo. Wĩtĩkio wake nĩ ũgũtũma Ngai amũhe, tondũ nĩ apostle rĩenda ũgeithia andũ aya na Ngai nĩ agũkũrathima. Ndamũgeithia inyuothe, njĩtagwo Apostle John Paul, arĩa matanjũĩ, no nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ manjũĩ mĩtambo-inĩ. Nĩ ngũnyiha mũno hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa wendo wanyu. Ndĩmwĩraga kaingĩ mahinda marĩa tuoka hamwe twĩ mĩtambo-inĩ kana rĩngĩ arĩa mahotaga gũkinya gũkũ gwitũ, tũtioyaga ũndũ ũcio oro ũguo, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ngĩte na gũtaũkwo naguo wa mwanya ta atĩ Ngai no agũciarĩre ciana cianyu kana andũ anyu kana bamĩrĩ yanyu we mwene, na matuĩke andũ anyu kũna, na matuĩke andũ anyu a ma, nĩ tondũ ũguo nĩguo mũkoretwo mũrĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Twarĩ haha na twambanĩrire na inyuĩ haha gũtarĩ thayũ na kwĩna ruo rũingĩ, na tũrĩ haha ũmũthĩ tũkiuga atĩ Ngai nĩ ekire, na tũrathiĩ na mbere na kuga no egwĩka maũndũ manene. Nĩ tũthiĩi na mbere na kũnyitana moko tũrĩ ngwatanĩro ĩmwe, nĩ tondũ nĩ harĩ hĩndĩ ndĩreciragia ũhoro wa maandĩko ma hĩndĩ ĩrĩa Samaria kwagĩire ng'aragu, ona akorwo ũhoro ũcio nĩ warathĩtwo nĩ ndungata ya Ngai. Nĩ kwagĩire na andũ marĩ na mangũ, na arĩa maigirwo nja ya itũra rĩu. No mũthenya ũmwe nĩ wakĩire na makiuga, tũtigũikara haha nĩ tondũ twaikara haha nĩ tũgũkua, na tũtikũingĩra gũkũ gwitũ tondũ twaingĩra nĩ tũgũkua nĩ ng'aragu. Reke tũthiĩ kũrĩa Syria, kũngĩkorwo nĩ megũtũraga nĩ sawa, na kũngĩkorwo nĩ megũtuona arĩ wega magĩtũhonokie. Na magĩtua matua, magĩtĩkanĩria me ngwatanĩro ĩmwe na magĩthiĩ. Maandĩko maugaga Ngai agĩkĩra magũrũ mao mũrurumo, arĩa makĩigua mbũtũ nene yũkĩte kũmatharĩkĩra, makĩũra na magĩtiga indo ciao cia goro, ona irio na maũndũ maingĩ marĩa andũ acio mabataraga, ona marĩa mabataragwo Samaria. Ngeciria na mwĩcirĩrie wakwa, kwarĩ na gĩtũmi kĩa andũ acio gũkorwo marĩ arwaru mangũ, na ihinda rĩu rĩkinyĩte hau, nĩ tondũ nĩo marĩ magatũma gũkũ gũkagĩa na ũteithio ũkoneka. Amen. Na nĩo marĩ gũkahinga ũrĩa Ngai arathĩte kũhetũkĩra ndungata yake. Ũguo ũndũ wothe wĩkĩkaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ ũkoragwo na gĩtũmi, na ũndũ wothe tũcemanagia naguo kana ũtũkoraga nĩ ũkoragwo na gĩtũmi. Ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mwega nĩ gwĩtĩkĩra gũikara tu o mwena wa Ngai, nĩ tondũ noguo mwega. Mwena wa Ngai ndũrĩ hĩndĩ ũgakũ disappoint, mwena wa Ngai ndũrĩ hĩndĩ ũgatũma ũgwe thĩ. Nĩ harĩ hĩndĩ Bishop JJ ahunjagia kiugo gĩtũraga kĩngenagia mũno, atĩ nake mũndũ ũrĩa ũrĩ wa Ngai kũna, ona agwa ndakurumanaga, no kũgwa agũaga na agokĩra agathiĩ na mbere. No mũndũ ũrĩa ũtarĩ oro ũguo ũtoaine na Ngai, ũcio nĩ gũkurumana akurumanaga, na gũkurumana nĩ gũthira. Ũguo andũ a Ngai, ngwenda kuga nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ harĩ mũndũ ũrĩ hau wĩna ũndũ ũramũthĩnia na ũndũ arahoya kuma kwĩ Ngai, ngũkwĩra o kiugo kĩmwe tu, gĩa na wĩtĩkio na kũmenya atĩ Jehova Ngai kuma ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ harĩ ũndũ ndĩretĩkia, nĩ twambĩrĩria rũgendo, nĩ twambĩrĩria rũgendo, ngwaragia ũmũthĩ ũhoro ũcio ngiuga nĩ twambĩrĩria rũgendo ta rũrĩa rwambĩrĩirio mahinda marĩa marũa mambĩrĩirie rĩu gũcenjio na makĩandĩkwo mangĩ merũ. Na njũĩ na nĩ ndĩrahoya Ngai nyihĩte mũno atĩ inyuĩ inyuothe, tondũ nĩ mwatuĩkire andũ aitũ na nĩ tũkoretwo twĩ ngwatanĩro ĩmwe, Jehova Ngai akĩnyumĩria tũraumĩra na inyuĩ. Amen. Na o mũndũ na ũndũ ũrĩa wothe abatarĩte na ahoete Na arenda kuma kũrĩ Ngai, nĩ tondũ niĩ nĩ njũĩ na ma, ti na gwĩtĩkia, nĩ njũĩ na ma na kũhetũkĩra gwĩkĩrwo atĩ Ngai gũtirĩ ũndũ atangĩhota gwĩka, na Ngai gũtirĩ ũndũ atangĩgwĩkĩra. Rathimwoi mũno nĩ Jehova Ngai, na amwende ũrĩa endete kanitha wake mũtheru. God bless you. Amen, amen. Witũ aro mũrathimo mũno, ndĩramenya nĩ mũrathiĩ na mbere na gũtũma na wendo mũnene mũno, na nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho mũno tondũ mũndũ nĩ aratũma o ũrĩa Ngai witũ amũrathimĩte. O kĩrĩa wĩ nakĩo tũma namba-inĩ ĩyo ya Apostle ya 0724 465 205 na 0716 141 732. Ndĩrona na mũndũ aingĩra TikTok tũrĩ oho. Ndĩrona nginya mũrata witũ wĩtagwo Simon Kabu wa Bonfire. Ndageretie kũmwarĩria ngĩciria nĩ agũkĩndĩhĩra tigiti, no ti ũhoro cia ndaragĩikaire wega. Ona ndĩrakĩrĩhire mũnene no ũkĩndore ndikaire wega. Mwĩre ndora ndĩrahutĩka. Eh? Ndora. Ndora ndĩrahutĩka. Reke ngwĩre. Okorwo kuga korwo nĩ Dubai nĩ angĩragũtwarire. Bũrũri nĩ mũritũ, bũrũri nĩ mũritũ. Ndĩrona andũ nĩ marathiĩ na mbere na gũtũma support yao barũthi witũ. Namba ciĩ hau, namba ciĩ hau. Nĩ tũmekĩrĩire hau. 0724 465 205. Harĩ mũrata wakwa watũma na gũkũ 5,000. Etagwo Joyce. Ngai aromũrathima mũno. Aya nĩo nditamina kana nĩ ngũthiĩ kwa Ngũgĩ wa Karanja ũmũthĩ. Ngũgĩ o harĩa ũrĩ, tondũ ndĩrona nĩ ũrerorera. Nĩ ngũgũthaitha nawe warĩrie andũ aya ngĩmera magĩtũme mbeca, tondũ ingĩũka kwĩbanga ndĩre India. Nĩguo. Aya mangĩnyanĩka nginya kwĩ cundo iria ciothe itũraga gũkũ thĩ, iria citũraga ciũrũraga ciroraga maroho na mothamaki ma nduma, no citikĩrĩ ciatũtoria. Ngai witũ no mwĩhokeku. Nĩguo. Namba nĩ 0724 465 205, 0724 465 205. Tũrabatara 800,000. Na nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho tondũ rĩu ti 800. So far andũ aya nĩ marutĩte 240,000. 240,000. Nĩ kuga rĩu eheriai harĩa he manana. 6 No. 560. Tũtigĩtie 500 ma 60. Yes. 500 tu. Ma 60. Ma 60, tondũ so far twĩna 240. Ta rora ũrĩa Ngai witũ e mwega. 240,000, tũtigĩtie 560. O kĩrĩa wĩna kĩo wetũma. Ta rĩu icio Teresia Mũthoni 200 watũma nĩ manyihia. Jacinta Njoki atũma 100. Susan watũma, Susan Wairangu 150. Petronila 100. Shegelois 100 bob. Jane Kirago 500. Peter Irungu 150. Monica Waruingi 300. Julia Kariuki 500. Joyce Macharia 500. Family Bank 200. Lecho Nyokabi kuma US 3,000. Catherine Ikaru 300. Rose Mugai 100. Christine Wanjiru 200. Peris Chege 100. Faris Njuguna 200. Jane Giceru 500. Lydia Duati 250. Lilian Kimemia 100. Virginia Wanjiru 100. Agnes Muraya 200. Miriam Kubai 300. 07 Aruthi ndũmacokerere namba mwana. Haya, ndagũikĩria icio cia Joyce 5,000. Haya, namba rĩngĩ ũrandĩka we wĩ hau ha M-Pesa, namba nĩ 0 07 0724 465 205, 0724 465 205, ĩkũruta John Paul Mũrĩithi. Ĩyo nĩyo namba ĩrĩa kuma hau tũtirarega kĩrĩa gĩothe wĩna kĩrĩa kĩrĩa nginya nacio maratũma 100, tondũ 100 rĩu nĩ tũrarĩbatara. Nĩ inene Ona mũno. 50 ĩyo nĩ tũramĩbatara. Nĩ inene mũno. Na niĩ nĩ njĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ, Nĩguo. Mbeca ici nĩ cikũigana. Na nĩ ngwenda kwĩra andũ arĩa matũmĩte ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, nĩ tũrĩkia thabarĩ. Nĩ tũrĩkie tondũ irĩkĩro rĩa ndeto Ĩĩ. ningĩ nĩ rĩega Ĩĩ. gũkĩra Ĩno kĩambĩrĩria. ĩhana tamu ya kerĩ ya president. Ĩĩ. Ndoka kũrĩkia wĩra. Ĩĩ. Ĩĩ, koguo kai tũrĩkie wĩra. Ĩĩ. Wow. Yes. Thank you so much na Ngai witũ aromũrathima mũno. Okay. He mũndũ aratũma mwena ũcio. Haya, nĩngũrora. Kũrĩ andũ mageraga he andũ aremi. Oh. He andũ makoragwo marĩ aremi. Ĩĩ. Andũ atũmĩre rĩtwa rĩu aratima kũrĩa Baroki. Hatirĩ na thĩna. Haya, producer ngwĩciria no pop hanini ũrore nũũ. O tũgĩthiaga na mbere. So thank you mũno makĩria. Ĩĩ, na Ah, kũrĩ arĩa othe maratũma. Thimũ yakwa John wa phone place. Thimũ ici citũ reke ngue nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa Nĩ ra tũrutaga. misbehave. Cihang'aga ikĩhiũhaga ndigiri yakwa John. ĩhiũhaga ngaikara ngĩũragia. John nĩka ũrĩa wĩkaga. Ona ũrĩa ĩreka. 0724465205 kana 0716141732 na mwĩre kambu atũme kĩndũ. Tarora ũrĩa Ngai witũ wĩ mwega mawũi Ngai. Tarora wũi mawũi ũrĩa ciraingĩra ma. Tarora andũ aya. Andũ aya nĩ andũ a kĩrathimo. Wow. 0724465205 John Paul Mũrĩithi. kana 0716141732 Ĩĩ. 800 nĩ Na cikuoneka harĩ ũngĩ watũma ngiri mwena ũyũ. Na wĩtĩkie Ngai nĩ cikuoneka twatigie magana mana ma 97. Wow. Tondũ so far twĩna 303. Oh my God. 303,000, koguo tũtigĩtie 497. Wĩrĩkie rũthĩa baba. Ĩĩ. Ĩĩ, tukutendere sana. Ĩĩ. Nĩ anyitire rũthĩa. Ĩĩ. Ndũngĩnyita rũthĩa hĩndĩ ĩrĩa mwathani aragũtũmĩra andũ. Na thank you tondũ nginya arĩa Agũkũnyitĩrĩra. maratũma no maraiga nĩ maratũma. Ĩĩ. God bless you so much. 0724465205. Ĩĩ. O kĩrĩa wĩ nakĩo. Ĩĩ. Na ndũkamake na twaga gũkũgweta. Ĩĩ. Nĩ tondũ Ngai nĩ one matu-inĩ. Harĩa rekondi ciandĩkagwo. Igũrũ nĩ No ũĩkaine. andĩkwo. Igũrũ nĩ ũĩkaine Ĩĩ. atĩ nĩ wanyitĩrĩire Nĩguo. Apostle John Paul. Ĩĩ. Ĩĩ. John wa phone place it is misbehaving. Na harĩ mũrata ũngĩ wanjĩra ndĩmũrutĩre ngiri Ĩĩ. nĩekũnjongeria. Okay. Kũu nĩ gũkwĩra ngombera. Rĩu ndarĩ rĩu kenge arahũthĩra. Ĩĩ. Arauga ngombera. Ĩĩ, no ndamũ understand tondũ kũrĩa rĩ maita maingĩ gũthiaga cikarehe thĩna mangĩkĩria limit. Nĩ tũmakombagĩra. Ĩĩ, na nĩ macokagia nĩ Ĩĩ. tũ confirm. Ĩĩ, koguo Kainjeraga na. aku maticokagia. Ĩĩ. Eh. Ona gũtirĩ ũrakĩnjĩra atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Nyona nĩ aranjĩrorera. Ĩ kaĩ gũtirĩ. Haya. Nĩ ndĩramuona Ngai witũ aromũrathima. Ĩĩ. Okay, he mũndũ watũma oh, nĩ mũrata wakwa wĩtagwo Phyllis nĩ andũmĩra 10,000 mwena ũrĩa. Ĩĩ. Ĩĩ. Kaĩ arata aku meko? O nĩ moka. Nĩ moka matiendaga kũgwetwo. Matiendaga kũgwetwo tondũ nao nĩ marakaraga. Monica Ngigĩ rĩ. Ĩĩ. Monica Ngigĩ nĩ ũmwe wa arata akwa. Ĩĩ. Nĩ andũmĩra ngiri Ah, ithano. that's good. Nake mũrata ũngĩ wakwa wĩtagwo Dorcas Theuri. Matitũ challenge. Andũmĩra ngiri. Nĩ matũ challenge tũrore nĩ mũĩ na arata aingĩ. Ĩĩ. We ũrenda Hagerio. njonoke. Ũrenda njonoke rĩu na niĩ nĩ kũĩ atĩ. Aca, no waku no atũme ũmwe 100,000. Taine, ũmwe waku no atũme 100,000 eheria. Ĩ, niĩ nĩ andũ aingĩ manjũĩ kana nĩ arata ndĩ aingĩ. Tondũ nĩ harĩ ũtiganu. Ngai aromũrathima mũno. Aya, Nĩ ndĩmwĩre andũ a ndĩmacokerere magegania. namba rĩngĩ. Mahe namba hĩndĩ ĩngĩ. 0724 465 205 0724 465 205. Koguo mwena wakwa ndĩna 12 ciĩna gũkũ. Okay. Imwe ciĩ thimũ-inĩ ĩno ĩra live stream koguo nĩ gũcitũma Ĩĩ. baadaye No na problem. tũgũcokerera. No problem. 0724 465 205 0724 465 205. Ndĩrĩ start ĩno. Nĩgetha rĩu thiĩ na mbere na gũcokera namba. Ĩĩ. Tondũ we rĩu we nĩwe wĩ igũrũ. Wĩna 12? Ndĩna 6. Eh, ndĩna menye ngũtũmĩrwo ingĩ ithano. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩ icio tũmire tiga gũcitara. Haya, sawa. Challenge accepted. Eh. 0724 465 205 0724 465 205. John Paul Mũrĩithi ũratũma kĩrĩa wĩna kĩo, wĩna 100, 250, 1,000, onawe wĩna 100,000 tũma tondũ rĩu thimũ nĩ ira accept kĩgĩna kĩnene nene. Safaricom nĩ marekire wega mũno. Ĩĩ. Ona gũtũma atĩ nĩ tũrakinyia 500 ta rĩu ĩno tũngĩthamirie tene. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, No by the rĩu way thikũ tũngĩthamirie ici tene. nĩ irakinyia 500. Kũrũtiga kũnegena no ũgũkinyia 500 nawe mũthenya ũmwe. Kũraroria atĩ 500 magana. Ona kũrĩ ndĩranoti kũrĩ andũ matoĩ nĩ ciongereirwo tondũ arigwo akamenya kũ. Niĩ ndĩrerirwo nĩ Musa wa Jesu. Haiya ma Ngai. Niĩ ndĩrerirwo haha Sunday. Okay, nĩ ndamenyaga nĩ ciakinyirie 500. Ĩĩ. No itirĩ ciakinya. No itirĩ ciakinya ho. Na ningĩ rĩu nĩ ndĩracokire ndamenya atĩ nĩ iratũma 250. Ĩĩ, Ndiroĩ. Citũma once. Atĩ rita rĩmwe nĩ gũtũma 250. Ĩĩ. Okay, niĩ ndirakĩũĩ. Nĩwamenya. Kana ũgĩũke ũhũre vijini. Ũyũ ũrĩa nĩwe, ũrĩa nĩwe. Barũthi ũkĩacania na mũrwaru ũrenda gũthiĩ India. Ĩĩ. Ũyũ etagwo Joseph Njũgũna. Ũyũ nĩ nguonete mbica yake nyamũ-inĩ ya. Njũgũna rĩ, Ĩĩ. Njũgũna ũyũ nĩwe ũtũtwaragĩra andũ aitũ othe India. Oh. Nginya ithuĩ kũmenya India. Ĩĩ. Na gũthiĩ India. Ta rĩu Tũrarigirwo mũno ũrĩa wa kĩratha. Akĩmenya kĩna gũtirĩ na Tondũ maita maingĩ tũ na baba witũ na baba witũ harĩa hanene Kũringana arĩ na watuĩkanagia rĩ. harĩa baba witũ athiĩte haraihu nĩ Machakos nĩ harĩa country bus. Rĩu menye Google Map ya kũrĩa ndũngĩhotana nayo mũno nĩ ũndũ wa language. Gurugram. Tondũ rĩu nyamũ ciao cirarehe indo tofauti. Ĩni. Na language tofauti. Anyway. Haya, ona he mũndũ waigua thaa ici. Ekate. Ndeheraga. Kana kinyie riboti ta ĩyo hĩndĩ ĩngĩ. Tũtirĩkĩtie. Mangĩkĩnjĩra njeherie ngari ndĩmĩtware. Mere mahorere o Mere hanini. mahorere hanini. Ĩĩ, thirĩ tũngĩhota gwĩka. Yeah. Na tũtiriuma haha. Ingĩ nĩ parking-inĩ ĩrĩ na nĩ na nĩ harĩhagwo na no tũgũkĩrĩha. Na wĩtĩkie Ngai witũ nĩ mwega barũthi. Ĩĩ. Twatigia 397,000. Wow. Tondũ so far 397. twĩna 403,000 na mũtingĩra Ngai nĩ wega. Tamaka nĩ ndĩretĩkia atĩ nĩ ngũthiĩ. Tamakai nĩ ngũgĩthiĩ kwĩbanga. O, Nĩ ũgũthiĩ kwĩbanga na no ũgathiĩ India. Na no ngathiĩ India rũciũ. Ĩĩ. Rĩu twĩna 403. Wow. Ithe ti Ngai mwega? Nĩ Ngai mwega. Ndũmahe namba rĩngĩ barũthi. 0724 465 205 0724 465 205 ĩkũruta John Paul Mũrĩithi kĩrĩa gĩothe wĩ nakĩo nĩkĩo twetereire haha Ĩĩ. gĩgatũkorwo tũkĩrekereria mũthuri ũyũ athiĩ kwĩbanga ĩrĩa arathiĩ thaa inya ena ndagĩka 38 cia kuma haha in fact rĩrĩa ndarĩ studio ndagwo nĩ kuma haha thaa inya agwo nĩ gũkinya thaa inya Ĩĩ. kũrĩa no rĩu ekuma haha thaa inya Nguma inya. Tondũ mwene tabarĩra nĩ aramwĩrorera haha. Ũyũ nake nĩ arerorera na onake nĩ arona ũrĩa gũikaire. Ĩĩ. Janet Gĩtaũ nĩ atũhe 2000, Nancy Njagĩ 100, Paris 500, Mary Wairimu 50 bob, Lucy Mwangi 200, Lecho Kĩgara 1000, Hannah Kairũ 100, Ivy Wambũgũ 1000, Winnie Nyingĩ 300, Margaret Wandimi 500, Sophia Matu 1000, Lecho Ndung'u 200, 0724 465 205. O kĩrĩa wĩnakĩo wetũma na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Miriam, Ngai arokũrathima mũno Ndung'u, nĩ watũhe 200. Grace Kamau ciringi 10. Wow. Ngai arokũrathima Thank you mũno. so much. Heana kĩrĩa wĩ nakĩo tondũ Ngai nĩ arona. Marauga ona Timo nĩ arathiĩ kindĩra itugĩ. Kindĩra itugĩ nĩ yambĩrĩirie. Rĩu ĩyo mũthĩ no nginya ũmĩtĩire. Tondũ kindĩra itugĩ ĩkĩambagia 2. Ĩtiguo? Igĩrĩ tũkarĩkia ithano. Makarĩkia ithano. Ũmũthĩ ndaramĩthiĩ. Atigia ithano na Ũguo nuthu. arĩa mũthikagĩrĩria wa Rũkemi na Reverend Timothy. Kindĩra itugĩ aramĩkindĩrĩra haha. Na na ici no njega tũkindĩre cia apostle. Ĩni. Na mũhĩa nĩ njĩra e hamwe na ithuĩ ne kũrĩa Korea. Mũhĩa mũhĩa ũrĩa mũrata wakwa Ĩni, John. nĩ erĩga haha na agĩtũrehera 50,000. Ĩĩ. Ĩĩ mũhĩa Thank nĩ you mũndũ wa mũno magegania. Shina, mũndũ gwĩtwo Rose. Aroiga no nginya apostle ahone. E Korea. Ĩni. Thengiũ mũhĩa. Ũcio nĩ mũthuri ũrĩa ndakũreheire haha. Etagwo mũhĩa wa Kenagro. Hena ũngĩ wanjĩra ndĩmũrute na mũndirikanie. Ĩĩ. Cuba ĩ. Aya, kĩama gitũ nĩ tũrutanagĩra koguo. Okay. Ona ndirahĩngwo. Na ndira Aya. Niĩ rĩ, niĩ Dorcas Theuri rĩ, nĩ atũma ngiri. Wow. Nĩ ngũkwĩrĩte Monica 5,000, icio nĩ ithathatũ. Zakayo Kĩmani nĩ andũmĩra ngiri na mũndũ wĩtagwo Foibe andũmĩra 500. No ũthiĩte. No Thũ kahora no no ũthiĩte. Haya. Namba nĩ 0724 465205 0724 465205 tuthiĩte mũno tũrorete kũrĩkia na koguo kanyamũ karĩa kanini na to kanini ona kanene O kĩu wĩna Tondũ kĩo. rĩrĩ tũrathimĩtwo na njĩra itiganĩte Ĩĩ, koguo he mũndũ ũkũigua nĩ ekĩra 50 na igue e sawa koguo rĩ ĩ tondũ he andũ haha manarwara na makahona koguo o mekũruta rĩrĩ igongona tondũ mũndũ wothe wanarwara na akahona nĩoĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ andwari-inĩ na ndarĩ mbeca, nĩngũririkana WhatsApp group yakwa yahingũrirwo ndĩ thibitarĩ. Ĩĩ na mbeca cionekire ona ndĩ o gĩtanda-inĩ. I never struggled. Na onawe twakũrathĩra ndũkana struggle tondũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ maratwĩrora arwaru. Ĩĩ. Na ona andũ arĩa othe megũkorwo magĩtũma Ndakwĩra niĩ ndamenyire wega nĩ ũrĩhaga. Ta rĩu njĩrĩga gũthiĩ harĩa thibitarĩ ngakoma wiki ng'ima. Mũthuri akauma ona kũu mũrata wakwa. Agoka akarĩha 400,000 oro ũguo. Wow. Ngĩthiĩ kũreherwo mbirũ akanjĩra ndũgatindanĩre nayo. Nĩ ndĩhĩte. Ngĩcoka ngĩona ndũrĩka ĩngĩ yanjinũra. Tĩ na ũgatwandĩkĩra nĩ warĩhĩrwo 400. Ũikaraga atĩa ũtarĩ na insurance? Ngai. Nĩ okay, tũtiumĩte famĩlĩ-inĩ ndongu ũndũ wa mbere. Rĩu wega twĩrage andũ aya. Ĩĩ, ona insurance ĩyo no ũremwo nĩ kũrĩha tondũ rĩrĩ. NHIF nĩ tũkĩrĩ ĩ tondũ nĩ ka raithi. No ici ingĩ mwĩciragia nĩ tũrĩ Cia rĩ. kũrĩha 100,200 hau hau. Nĩ ngwenda kũmwĩra tũtirĩ nĩ hĩndĩ tũreciria kana no tũgĩe. Na twagĩa No na twagĩa to nginya mamenye. To nginya mũmenye. Ĩĩ. Mũndũ ũcio nĩ andurire mũno na ndirĩ ndahiri. Ũngĩkĩigua no ndirikanaga. No rĩu nĩ gũkĩhota kũhiru na ihenya. No agũtũrũra ũhoro ũcio. He maũndũ nĩ gũteithagĩrĩria kũhiru. Barũthi. Barũthi reke ngĩkwĩre. Nĩ ndĩkũhea co-curricular. Nĩ ũrĩheaga. Nĩ ũhũragĩra mũno na ũkanjĩra na ũkanjĩta. Tũgatinda nawe. Na nĩ ũnjĩkaga wega. But niĩ akorwo nĩ ndĩ mũrata mwega. No rĩ kuona ndarakara ahũragĩra wĩha. He kaũndũ ngwendaga akangĩra o hau. Tũgatinda nake. No nĩ ũnjĩkaga wega. Na rĩu Njũgũna rĩ, ũrĩa nĩwe ũtũbangĩire thabarĩ ya rũciũ. Na nĩ mũndũ wa magegania mũno. Mũno mũno mũno. Na no tũrĩmũhe shout out tũgĩthiĩ kũrĩkia. Nĩgetha mũndũ wothe ũngĩkorwo na mũrwaru ũrathĩnĩka. Ta rĩu ũrĩa hena madam tũgakora kũrĩa India. Ndĩrateithirie kuma kũrĩa Eldoret. Kamaka andũ a Ngai nĩ ega. Madam ũcio twacemanirie nake ngĩmwĩra niĩ ngũgũteithia harĩa ngũhota na tũkĩmũteithia na thaa ici e India ona tũtiamũrehire haha. Njũgũna nĩ mũira. Njũgũna madam ũcio nĩ okĩte haha online ona rĩmwe ona andũ matimũĩ no thaa ici e India agĩkwo nĩ arekirwo surgery agekwo rũciũ na nĩ tũkamũcerera kũrĩa India. Tũtirĩ haraihu na thibitarĩ ĩrĩa rĩ. Mũndũ ũgwĩtwo DJ Triple arahang'ĩrwo na ũyũ. Nĩ akũndũmagĩra nginya maratathi ma thibitarĩ. Na in fact nginya ũrĩa ũramũhe higo na ũmenye twambĩrĩirie Saturday last Saturday ũrĩa ũrahe DJ Triple higo tondũ wa tha cia Ngai nĩ iramacire. Thaa ici kĩrĩa kĩgirĩtie makorwo magĩthiĩ India no passport pekee. Na nĩ ngwenda kwĩra andũ onokorwo to India. Tiga gũtinda ũgĩtũganĩra gũkũ atĩ nĩwendaga gũthiĩ America na nginya passport ndũrĩ. Nĩguo. Wĩtĩkio ũtarĩ na ciko nĩ mũkuũ. Ona ahunjia nĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũmaga mũgaragario tũhũ. Tondũ ũratinda ũkĩra mũhunjia atĩ nĩũrenda gũthiĩ US na nginya passport ndũrĩ, agũtũra akũgaragaragia hau akiugaga nĩ deliverance. Na we mwene rĩ no kanua wĩ nako ndũrĩ na wĩtĩkio. Nĩwe wĩkwamithĩtie. We nĩwe wĩkwamithĩtie. Tondũ wauga atĩa biũ biũ nĩũrenda gũthiĩ na nginya kĩrĩa gĩtwaraga mũndũ kũu gũtithiagwo na ID na ndũrĩ woya. Indo ici nĩ tũreririe andũ nĩ megũbatara gũkorwo nacio NHIF na passport. Exactly. Ikara nacio. Ta rĩu ithuĩ na nĩ twĩraga andũ openly. Ta rĩu niĩ mũndũ oka haha kũnjũria ũhoro wa mbirũ ya thibitarĩ ndĩmũragia wĩna NHIF. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩa mbere. Kana tiguo? Ũndũ rĩrĩ angĩkorwo nyamũ ĩno nĩ ĩkũhota kũrĩha 200,000 rĩ, 200,000 githĩ tũtiahonokia? Reke ngũmakie. He mũndũ ndatwarire Kenyatta ndateithagia, yamũrĩhĩire mbia, ndarĩhirio 10,000 cash. Yarĩhire mbia icio ingĩ ciothe. No rĩu wĩraga andũ ũkaigua mauga ĩĩ gũtikaire wega. Okay, gũtikaire wega mwana witũ. Na gũtirĩ hĩndĩ gũkwagĩra. Anyway. Penina nĩ andũmĩra 2,000 mwena ũyũ. Nĩeka wega. Na Felicina andũmĩra 5,000 mwena ũyũ. Ĩĩ. Reke ngwĩre mwana witũ nĩ tũrathiĩ wega. Yes. Harĩa andũ maroria nĩ nini apostle amefanya tena na nĩ twamerĩte. No korwo nĩ mũndũ mũgeni ũragũrire thimũ kuma July nginya haha. Ndũĩ nĩ ũhoro wa ma? Ndũĩ maũndũ mothe twamekĩire ũtheri-inĩ? Nĩguo. Kũrĩ ũndũ ona ũmwe tũta update-ire. Na tũkiuga atĩrĩrĩ, apostle nĩ atigia procedure cigana? Igĩrĩ. Iria cigekwo mwĩrĩ wake wagĩa na hinya. Nĩguo. Na tũkĩrwo atĩrĩrĩ, ndawa iria aheo, na nĩ ngũririkana ũtukũ ũmwe tũkĩra andũ aya, twĩtĩtio ndawa cia 500,000. Na mũthenya ũcio nĩo matũheire mbeca barũthi. Ndawa cia 500,000. Twetirio bagi ng'ima twagũrire suitcase yokire ĩihũrĩte ndawa. Tũgĩthiĩ harĩa check in. Ndagĩtarĩ andũ arĩa me kũrĩa borithi matwĩtire magĩtũria a security magĩtũria karĩ ndawa mwendagia, tũkĩmera nĩ cia mũndũ ũmwe. Magĩtia maratathi maya ũrona haha maya, twamanengera magĩtwĩra atĩrĩrĩ, mũrwaru ũcio no nginya akorwo nĩ mũrwaru mũno angĩkorwo ici nĩ ndawa cia mũndũ kĩ. Rĩu maũndũ macio mothe tuonanirie rĩ, mũthenya ũrĩa twendaga ndawa cia 500,000 rĩ, mbeca cithirĩte rĩ, andũ aya maheanire mirioni 2. Ndathiĩ Raifa haha, maheanire 2.2, tukĩgũra ndawa cia 500,000, tũgĩtigia 1.7. Na ndatarĩria ũguo last time, twatigia 1.7, ngĩra apostle tũtirainũka na mbeca ici, tũgũtiga twarĩha thibitarĩ. Koguo thibitarĩ itũ ĩrendaga 3.7, no tondũ nĩ twarĩhire 1.7, tũgatigia kĩ 2 million. Koguo ndĩmwĩre arata akwa, twendaga kwaria maũndũ maya haha tondũ ũmũthĩ igana rĩu rĩa mũndũ ũyũ aratũma nĩ abatiĩ kũmenya ũrĩa rĩweka atĩa, Rĩahũthĩka. rĩahũthĩka, ĩtiguo? Koguo ndũroria na ũru na tũtiragũcokeria na ũru, no nawe rĩ, angĩkorwo nĩ hĩndĩ woka rĩ, ũkamba ũgakĩreka twambe tũrĩkie ũndũ ũmwe, wacoka ũkoria kĩũria kĩu kĩngĩ, tiguo? Sure. Yeah. Good, tuthiĩte wega biũ. Namba nĩ 0724465205, 0724465205. Tuthiĩte wega biũ na rĩtwa ndona andũ nĩ maroria rĩtwa nĩ John Paul Mũrĩithi. John Paul tondũ ũria kana rĩranyitithanio, John Paul nĩ rĩnyitanĩte kana nĩ separate? Nĩ rĩtwa rĩmwe ĩ rĩnyitanĩte, John Paul Mũrĩithi. John Paul nĩ rĩnyitanĩte, ndũga separate. Uima andũ aitũ, nĩ thaa 3 na ndagĩka 31 na njetereirwo kũrĩa gwa Kameme, na rũciũ nĩ ndĩrathiĩ India na nĩ kwenda gũcokeria itonga ciakwa ciothe ngatho arĩa othe maheaga wĩra. To ta rĩu niĩ nginya Kabagara ndĩramerire nĩ ndĩrathiĩ India, maranjĩragĩra Kabagara mũkarĩe na no tũgũkũrĩha ona wĩ India. Coke mũnjũrie nduraga nĩkĩ. Ũta Kabagara wagire kũndehera. Nĩ ngũkũhe. Kwanja nĩ waneirwo. Nĩngũkũne tinde ũkĩhana wanyambura Kabagara ka Ngima rũciũ. Ũkarĩa. Wanyambura Kabagara ka rũciũ ũrarĩa gakuma kwa Wonderful. Rĩu rĩ, kambuni icio ciothe cindutagĩra wĩra, githĩ matikĩnjĩkaga wega? Yes. Tondũ nĩo manjĩtĩkagĩria thiĩ ona hĩndĩ ĩrĩa gwĩ kũritũ. Nĩguo. So namba ya thimũ, tũthiĩ na mbere na gwĩka atĩ nĩnjũĩ tũtitigarĩtie kũraihu, tondũ namba nĩ 0724 465 205, 0724. Twĩna rĩrĩ thamia mbeca tondũ thaa ici, tondũ wa tha cia Ngai, nĩ twahingia nuthu mirioni, 500,000. Nĩ kuga twatigia magana maigana? Matatũ. Ũcio ti Ngai? Andũ 300 Ngai angĩmahe, andũ 600 Ngai angĩmahe matano matano, mekega challenge ka matano matano, ma nĩ twarĩkia, andũ a Twarĩkia. Ngai. Thank you, CP John, tũtirĩ na uru na ithuĩ nĩ tũkwendete, ĩĩ. So thengiũ kũrĩ arĩa othe marathiĩ na mbere na kũheana. Ndĩreciria ngiri icio 300 itigarĩte nĩ mbeca itarĩ nyingĩ mũno, na mũthuri ũyũ nĩ arathiĩ kũrĩa kwĩbanga Kameme TV. Koguo twĩna ndagĩka 27 peke yake. Ko tũngĩhũthĩra ndagĩka icio wega, ona no tũkore ndagĩka icio itinathira na tũkinyie kĩrĩa tũrenda, na tũkorwo tũkĩrekereria karango. Namba nĩ 0724 465 205, 0724 465 205, ĩkũruta John Paul Mũrĩithi. Ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Thengiũ mũno, team Barũthi, team Karangu, arĩa othe marathiĩ na mbere na kwĩrutĩra kuma kũrĩa YouTube, kuma kũrĩa Facebook. May God bless you so so much. He mũndũ ũngĩ atũma ndora 105. Rĩu ũcio nĩ atũhe mbeca nyingĩ. Ĩĩ. Wagĩrĩirwo nĩ Baby Top. Nĩndagĩthĩka mũno. Mũthoni wa Kĩrumba. Nĩndagĩthĩka. Ndĩrangũgeithie mũno. Tũtiũaine kuonana, no nĩtũaine marĩtwa. Ah, nĩ ngũtigĩrĩra nĩ mwamenya ona ndacoka. Ĩĩ. Ĩĩ, no Good. nginya ndigĩrĩre nĩ muonana. So thank you so much kũrĩ arĩa othe marathiĩ na mbere na gũtũma. Ngai witũ mũrathime mũno mũno mũno. Nĩ tũĩ mbeca icio mũkoragwo mũbangĩire maũndũ mangĩ, no mũgatua itua rĩa kũheana kũrĩa tũrĩ. Ngai witũ mũrathime mũno mũno makĩria. O tũgĩthiaga na mbere na gũtũma, njokere namba ya thimũ nĩ 0724 465 205, 0724 465 205. Nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria, na koguo hinya wa kũrĩkia nĩ wendekanaga ũkorwo wĩ even strong gũkĩra hinya wa kwambĩrĩria. Na rũciũ kanyonia roaming. Ĩĩ, rũciũ kanyonia roaming, tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndariganĩirwo. Ũtakĩgũra raini yaku? Aca, nderirwo atĩrĩrĩ, ũngĩceta atĩ raini yaku rĩu roaming nĩ atĩa? Nĩ ndĩrarĩ kũrĩa Malaysia, na kũhũra na thimũ wĩkĩrĩte roaming nĩ ciringi 460, 455 per minute. Kaingĩhũra. Rĩu twadvaisirwo tũgũre raini cia kũu. Niĩ nĩ nyendaga ũrĩa ũkũhũrĩra. No nĩ ũndũ wa stress iria ndĩ nacio ngiuga ona raini ĩyo ndikũgũra reke hurũke. Ĩĩ. Ĩĩ. Thank you mũno. Rĩu koguo Twateithirio nĩ Njũgũ na hena mwanake ũtũgĩraga harĩa wĩtagwo Wahab. Oh. Ĩĩ, na rĩu ũcio nĩwe ũtũheaga ka wifi rĩu ũkonaga twĩ live. Ĩĩ. Ũkarigagwo kaĩ andũ aya marĩ ona gũkũ kahawe. By the way wĩ bũrũri wene rĩ Ĩĩ. nĩguo ũmenyaga ndũrĩ ũndũ ũĩ. Gũtirĩ. Wĩkorete wĩna thimũ no citingĩgũteithia. Cingĩgũteithia. Ĩĩ. Ũgakora wĩna mbeca M-Pesa na nĩ tũhũ. Wĩna mbia cia Kenya wallet-inĩ no itingĩgũteithia. Ndamoragia niko na pesa kwa M-Pesa icio nĩ ndũ. He kaũndũ kamwe karandeithirie mũno maybe no ũkahũthĩra wathiĩ. No ũrute mbia M-Pesa ũcikie akaunti-inĩ ũhũthĩre kandi. Oh. Angĩkorwo akaunti ĩrĩa ũhũthagĩra nĩ ĩrĩ app. Nĩ tondũ wa kũ misuse funds nĩ ndateire kandi. I know my weakness. Haya, no tũthiĩte 0724 465 205 0724 465 205 ndatiga tũtigĩtie 300,000. Matatũ, yeah. Rĩu koguo no tũgĩthiĩte wega na nĩ njũĩ nĩ ciathamio koguo rĩu thiĩ na mbere na gwĩkĩra na ũndũ ũmwe ũngenagia na thimũ icio na yathamio no ingagĩra mbeca ũndũ ũcio kĩrĩa wĩkaga yakĩria limit ya kũruta ndũngĩciruta no no ĩkũingĩra. Yeah. Ĩĩ, koguo 0724 465 205 ĩgũka rĩtwa rĩrĩ John Paul Mũrĩithi. Rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa rĩkuma hau na tũnyitithanĩtie timu ici ciothe gũgũtigĩrĩra ũndũ ũyũ nĩ wahũtha na nĩgetha kĩgĩna kĩu kĩonekane mũthenya wa rũciũ Karangũ maroke gũthiĩ kũrĩa mwena wa India na nĩ tũĩ thutha wa thikũ icio nĩ cigana? Na tũretĩkia thutha wa 10 days. 10 days. Yeah. Nĩ tũĩ mũgacoka na riboti njega na actually mũgatũhera riboti ĩyo mũrĩ o kũrĩa. Rĩu tũgĩkinya rũciũ rĩ, Ĩĩ. tũgĩkinya kuo Tuesday rũciũ tũgathiĩ tũthiĩte thibitarĩ. Okay. Kũrĩa gũtikoragwo na gweterera. Ĩĩ. Yeah. Na nĩ tũĩ wĩ mũhonu. Ĩĩ, mathiĩ ũkũrĩkia tũndũ tũigana ũna. Ĩĩ. Naruo rũrũ ũrona akĩigua tũrona te naruo ndwĩ ndawa iria nyingĩ nĩ thiru. Tondũ ciaheanĩtwo nginya cia mweri 10. Mweri 10 rĩu imwe ciambĩtie gũthira rĩu wiki ĩno. Ĩĩ. Rĩu nĩ tũramenya atĩ ona imwe nĩ akehererio biũ kana ongererwo ingĩ. No nĩ tũgwĩtĩkia Ngai atĩ maũndũ make nĩ mekwagĩra. Wow. Ĩĩ, apostle no nginya wĩyũmie tondũ thutha wa nduma o yothe rĩ kũgĩaga ũtheri. Ĩĩ. He kapu getagwo Nuru Talk nĩ ndakahũthĩrĩte ndĩ Egypt koguo ngĩ download kũrĩa rĩ nĩ kahotaga kũhũra thimũ. Oh. Ĩĩ, ngahũra thimũ na gũkũ. 0724465205 thiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra apostle na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima o kĩrĩa mũndũ enakĩo kana 0716 141 732 0716 141 732 Ngai witũ nĩ ekũmwĩka wega. Na thengiũ kũrĩ arĩa othe maratũma ona tũkĩagaga kũmũgweta marĩtwa mũtũ understand tũtingĩhota kũmũgweta inyuothe no we ũratũma Ngai nĩ arona ũrĩa ũreka mũthenya wa ũmũthĩ kina Salome na arĩa angĩ othe maratũma. So 0724 465 205 twĩna ndagĩka 22 gũkorwo tũkĩhera live tondũ Karangũ nĩ arathiĩ kwĩbanga koguo the more tũngĩhĩkahĩka ngiri icio igũtigarĩte 300 tũngĩcihũthio na ihenya niĩ nĩ njũĩ within that time or even less than ndagĩka icio itigarĩte tũkorwo tuona mbeca iria tũrabatara. 0724 465 205 ĩkũruta John Paul Mũrĩithi kana 0716 141 732 ĩkũruta John Paul Mũrĩithi. Tũthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie na Ngai nĩ egũkũrathima we ũratũma kĩrĩa wĩ nakĩo 100, 200, 500, 50, 1000, 5, 10, 20 kĩrĩa Ngai egũkũhotithia gũtũma ĩkaguo nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ arĩa othe marĩ kũrĩa Facebook, TikTok, kũrĩa YouTube. God bless you so much nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wanyu mũnene kũrĩ ndungata ĩno ya Ngai. Rĩmwe na rĩmwe mũndũ mũrau ndahotaga kwĩĩtĩria mbeca na wĩra ũyũ tũrutaga nĩ mũritũ mũno gwĩtĩria mũndũ ũngĩ actually mũndũ ũtoĩ mbeca tondũ andũ aingĩ kaũndũ kau nĩ konekaga ge karitũ mũno na grace ici nĩ nditũ na ona apostle nĩ njũĩ maũndũ mamwe nĩ ũroraga ũkarigwo marekĩka atĩa tondũ tene gũtiarĩ maũndũ maya no Ngai ũratũmire kĩũndũ gĩkĩ gĩũke gwakorwo atĩ Ngai nĩ araheanire ideas cia kũhũthagia mbiru ici ndiũĩ cingĩgekwo atĩa. Ici nĩ maũndũ marĩa matũmaga andũ mendie mĩgũnda na magacoka bado makaremererwo. Koguo Ngai amũrathime tondũ tũngĩũka twarie mwage kũigua kana mwage kwĩrutĩra ngwĩciria ũndũ ũyũ ndũngĩhota kũhũtha. Koguo Ngai tũmũrathime mũno makĩria. Tarĩu barũthi nĩ ngagũtwara na gũkũ Baringo Central. Ĩĩ. Kũrĩa tũrakĩra mũthuri ũgwĩtwo Chebul. Nĩ ngoretwo ngĩkũrũmĩrĩra mũno. Na nĩ ngagũtwara tondũ nĩ njũĩ tũgĩcoka nyũmba nĩ ĩgakorwo ĩ ndĩku. Ĩĩ. Wone Angĩkorwo ti Ngai wahũthĩrire thimũ ici, mũndũ ta ũcio. Hega video ndona. Ĩĩ. Ĩĩ, ũkĩrutĩrwo ũira. Ĩĩ, nĩ mũteti ũmwe wa kũu Nĩ kwao. mũteti ũmwe kĩgomano-inĩ kiuma na kũu. Ĩĩ. Ga video ge Facebook gekĩrĩtwo nĩ mũndũ tofauti. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ndona akiuga. Nĩguo. Tondũ andũ arĩa rĩmwe tũthuraga rĩ, nĩo mahũthagĩra mbeca cia mũingĩ ũru. Nĩguo. Ũgakoragwo atĩ kĩrĩa kĩra kĩngĩthondeka kabara ga kũgĩra mũthuri ũcio Nĩguo. Mũciĩ gwake he mũndũ warĩire. No tondũ na ithuĩ nĩ twanyitanire, ithuĩ tuonagwo ta tũtarĩ, tũkaruta mũndũ igana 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 igana, Nĩguo. Nginya arĩa magoka thutha witũ, nyũmba ĩyo ya mahiga ndĩgathario tondũ nĩ twehera. Nĩ megũtũra kũririkanagwo atĩ hena mũndũ wagereire gũkũ na agĩtũma mũciĩ ũyũ kũgĩe na nyũmba ya mahiga. O tũrĩa gũgũtũra kũririkanagwo atĩ harĩ mũndũ watwarire apostle India na apostle agĩthiĩ na akĩhona, tondũ tha cia Ngai nĩ nyingĩ. Koguo tũtirĩ ũndũ Akoyaga ũngĩ gabica ka tũngĩka. apostle ena mũtirima. Ĩĩ. Na atarĩ akona Na atarĩ, Ngai. exactly. Actually maũndũ maya maingĩ tũmekaga nĩgetha mũndũ amarora akona Ngai. Ĩĩ, akona atĩ Ngai nĩ ekaga, tondũ kũrĩ andũ nginya thaa ici twĩ haha moĩ Ngai ndekaga. Nĩguo. Na especially andũ arĩa menda hihi tũmateithie, rĩngĩ tũgakorwo tũnyitanĩte mũno, he andũ makinyaga magatwandĩkĩra message ingĩ nginya ũkaigua nginya we mwenyewe tongĩrĩra. Niĩ ndona message imwe nginya tũru niĩ ta ninumagwo, rekei ndĩmwĩre Ngai. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. No Ngai no mwĩhokeku. Mwana witũ, mwana witũ, irumi ciothe tũgũciamũkĩra na thayũ na tũkeraga Mwathani no wega, tondũ tũrarumwo tondũ tũtirĩ a gũkũ thĩ. No nĩ wega njĩre andũ aya, nona hĩndĩ ĩrĩa ndũkanehoke mũndũ mũno. Exactly. Rĩu he mũndũ twĩhokaga mũno, ũgakora biũ biũ oĩ nĩwe ũngĩmũteithia, koguo nathiĩ mahoya-inĩ ndarĩ na item ĩngĩ aroiga ndĩrenda ng'ania, no Ngai rĩngĩ ahota gũkorwo na plan B. Harĩ ũrĩa Ngai arenda Ona rĩngĩ kũhũthĩra. ndabangĩte nĩ mũndũ ũcio gũgũteithia, koguo ti akũmũruma. Koguo kwĩhoka mũndũ ti wega, wĩhoke Ngai nĩgetha enda gũkũ direct kũrĩ ũyũ kana ũrĩa ũngĩ rĩ, nĩ gũkũ direct. Wow. Ĩĩ. Mũndũ wĩtagwo Josephine Mũnyua nĩ atũhe 10,000. Thank you. Maureen Maina atũhe 1,000. Jane Waithera atũhe 100. Pascaline Mwangi, ũcio nĩ mũrata wakwa mũno, atũhe 5,000. Wow. Stephen Mohamed atũhe 400. Pascaline atũma haha thimũ-inĩ ya Apostle na njĩraga ndikagwete rĩtwa rĩake, no nĩndarĩgweta, wĩyũmie mwana witũ, tondũ nĩngĩrĩgwetire. Na Bethi nĩ atũma ndora wa nuobae, ndiũĩ icio nĩ mbia cigana. O Bethi. Ĩĩ, Bethi Njoroge, ndiramenya ndora wa nuobae nĩ cigana, nĩ kĩndũ ngiri 15 thikũ ici gũthiĩ gũthiĩte mũno. Ũguo ĩĩ. Ĩĩ, na nĩ ikũkinya 17. Ĩĩ, so thank you mũno nĩ gũtũhe 15,000, Beth. Josephine Mũnyua rĩ, nĩ ongerera ingĩ 10. Wow. Nancy Gĩcohi atũhe 200. Rachel Wanjikũ 1,000. Thiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra o kĩrĩa mũndũ enakĩo. Yes. Na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Namba ya Apostle ĩ hau ya 0724 465 205. 0724 465 205 kana 0716 141 732. John Paul Mũrĩithi, kĩrĩa gĩothe Ngai egũkũhotithia, tũkĩrĩkĩrĩria wĩra ũyũ wa Ngai, na nĩ tũhunjĩirio kũrĩa tuma na igongona rĩrĩa rĩu mũngĩhota gũkĩrutĩra haha nĩ rĩega ona makĩria, nĩ tondũ thutha wa kũrĩa kiugo twĩrirwo tũgeke ciĩko. Ĩĩ. Ĩĩ, kĩndũ kĩu tũhunjagia na ciĩko. Kĩrĩa kĩndũirie ũtungata-inĩ ũyũ rĩ, nĩ kiugo ndathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Agalatia 6, kiugaga na ningĩ mũtikanate ihinda rĩa gwĩka maũndũ marĩa mega, tondũ mwaga gũkua ngoro kau nĩ hau kwanja nĩ nyonaga nĩ ndandĩkĩirwo, tondũ niĩ nayo ngoro yakwa ĩkoragwo ĩkuhĩrĩirie gũkua o tu. Ĩ? Gũkĩra No rĩu- yakwa. Ngui yaku ndĩkuaga na ihenya. Eh. Nginya hĩndĩ mũndũ aiguaga to kũrĩra. Niĩ numagwo nginya nĩ Kĩande mũndũ nĩ kũigua. Rĩu kĩrĩa itekaga rĩu thikũ ici ndikarĩrĩra hĩndĩ ĩngĩ makĩnyonaga. No mũndũ angĩtũma ndĩre Ĩĩ. thikũ ici. In fact ona ndũrĩrĩraga ona wĩ hitho-inĩ, athaithi Ngai arĩa nĩ kũrĩ intercessors matũroraga mũno, makayaga nĩ ũndũ witũ. Rĩmwe ruo gũtirĩ njĩra ĩngĩ rũngĩthira. No rũthirire ũguo. O ta rĩu njũraga andũ atĩrĩrĩ. Rĩu for instance. Rĩu ndĩ brand ambassador wa kambuni 13. Nĩguo. Ma Ngai ma matindĩhaga na ngatho. Na ũngĩmoria haha arĩa moĩ wĩra ũrĩa tũrutaga. Nĩguo. Ma nĩ moĩ nĩ tũrĩhagwo wega. Nĩguo. Ona twarengwo igoti tũtirĩ na thĩna, no tũratigĩrio. No ũgacoka ũkona mũndũ ma aumĩte na kĩũndũ na kũu. Ũkarigwo ma Ngai ma biũ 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 biũ. Ngai wĩtĩkĩririe mũndũ ũyũ ekĩre bundles anume. Ona ciamba wamwĩtĩkĩrio nĩ ciamba. Wamũhe, ũmũheire nĩkĩ Ngai? Ruo rũu nĩruo rũtũmaga tũigue ngoro citũ ũru. Nĩguo. No nĩ ngũkumia Ngai wa igũrũ mũno. Tondũ Tondũ mabuku-inĩ ma maũndũ marĩa Ngai aneka, rĩtwa John Paul rĩtikaga. Nĩguo. Rĩtikaga. Thiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra John Paul. Nĩguo. Na Ngai witũ nĩ ekũmwĩka wega. Yes. O kĩrĩa mũndũ enakĩo. Ĩĩ. Tũtirĩ na thĩna. Njokere namba 0724 465 205 0724 465 205 kana 0716 141 732. John Paul Mũrĩithi. Esther Esther Baubacha aranjĩra atĩ aingĩ arĩa marumanaga nĩ matikoragwo na wifi na kĩrĩa na bundles nĩ wifi. Athiaga handũ he nayo gakia. Aingĩ arĩa Atigaruma na agacoka koima wifi agatigwo ũkĩrĩra. Ĩĩ, imagine ĩgacoka kũrora kana nĩ wakuire. Tĩroka kũrora kana ĩrathĩnĩka ũrĩa ndĩrabangĩte. Haya, 0724465205. Thiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra ndungata ĩno. Rũciũ tũgakorwo India. Nĩguo. Ĩĩ. Twatigie watigie ndagĩka 14 14. Ndagĩka 14 nĩgetha ngũgũ wa Karanja akwende kũ kũrĩa Kameme TV. Na tũgĩtigĩtie 213. Tũtigĩtie 213. Ĩni. 211. 211. Haya. Haya, reke itũhĩkahĩke andũ aitũ, kĩrĩa Ngai akũhotithĩtie wa 10,000, wa 20, wa 30, wa 50, no atũteithĩrĩrie kũhũthahũthia mbiru ĩno, na koguo ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo ũrĩ mwega. Justus Mwangi arauga baruthi, sema namba pole pole. Ĩ, haya, thikĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Justus 0724 465 205. Rĩmwe nĩ tũriganagĩrwo atĩ kũrĩ andũ maraingĩra, koguo maroka rĩu magakora tũhiũhire, no kũrĩ andũ maroka matũkorerera, koguo namba nĩ 0724 465 205, 0724 465 205, ĩkũruta John Paul Mũrĩithi, na njugire John Paul nĩ kiugo kĩmwe, koguo ndũga separate John Paul Mũrĩithi. Ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. 0724465205. Ma Ngai aromũrathima mũno andũ a Ngai. Tũtigĩtie 207. 207. 207. Haya, rĩu nĩ countdown, nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie na Ngai nĩ egũkũrathima. Nĩ hinya wa kũrĩkia, koguo kĩrĩa Ngai akũhete kana kĩrĩa gũkũhotithia hwainĩ wa ũmũthĩ kana rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra gũtũikĩria. Ndauga rũcinĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa mathaa tũkĩna difference ya mathaa. Koguo kũrĩ ona andũ me kanitha, by the way, mabũrũri mangĩ kũrĩ andũ me kanitha thaa ici. Ĩĩ. Tondũ kwao nĩ mũthenya. So kĩrĩa Ngai egũkũhotithia tũikĩrie nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkia, twĩna ndagĩka 13 peke yake gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria, na koguo we onokorwo nĩ watũmĩte ũndũ ũyũ ũkĩambĩrĩria, tũteithĩrĩrie kũrĩkĩrĩria. Ona niĩ ndiarĩ ho ũkĩambĩrĩria na ndĩho ũkĩrĩkĩrĩra. No, Ngai arokũrathima. Hena hinya mwega wĩho wa kũrĩkia. Nĩguo. Ĩĩ. Ngai arokũrathima mũno barũthi. Amen. Nĩwanjĩka wega mũno. Yeah. So 0724 465 205. Right. Kana 0716 141 732. Oh yes. Na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta hĩndĩ ĩrĩa ũranyitĩrĩra ndungata, tondũ nĩ njũĩ mahoya make aragweta o andũ aya. Mahoya make mothe. Na tondũ nĩ njũĩ nĩ tũrĩũka ibanda nene mũno makĩria ya gũcokia ngatho after thikũ icio. Atĩrĩrĩ, twauma India rĩ, twauma India rĩu tũgũka service ya gũthoma kuma rũcinĩ. Yes. Nĩ mũraigua? Ona ithuĩ tũgakorwo live Barũthi TV. Ĩĩ, nginya Barũthi TV. Yes. Gũkũ no nginya tũke twĩre mwathani nĩ wega. Nĩguo. Na tũgũka tũthome gũkũ na tũtinde na inyuĩ. Mũmenye Ngai witũ nĩ ekĩte wega. Nĩguo. 0724465205. Oi ma Ngai aromũrathima. Tũtigĩtie 196. Wow. 196. Taigua ũrĩa andũ, taigua ũrĩa marauga wega na haha thutha. Thank you Jesus. Onake ndakĩigua nĩ ndakĩona nĩ asmile harĩa arĩ. Ĩĩ. Ĩyo nĩ mwathani nake rĩmwe nĩ akenaga. Akagema kwerwo atĩa? Nĩ ũkire? Haya. Mwana witũ. Bamĩrĩ itũ. Bamĩrĩ itũ iyũire gũkũ. Ndĩ wengĩ nĩ atũmire ngiri. Na nĩngwenda gũgũcokeria ngatho tondũ ndũnanjĩtia. Atũmire ngiri, atũmaga ngiri acoka akandũmĩra message haha. Akanjĩra na ũkĩmenye rũciũ ndingĩthĩnĩka njĩkĩte wega. Endaga kũgetha automatic. Automatically. No mwana witũ nĩ ndĩmwendete. Awakaga na Ngai wa hau hau. Ĩĩ. Ĩka kenjĩke nawe wĩke. Atũrũga rita rĩrĩ mũririkane. Tirabanga gĩthiĩ India. Kũrĩa thĩna ũrĩa ndĩaga no ũyũ rĩ. Tiga wa mũbango ũgĩthiĩ. Nĩ kiuga atĩ ndigũtiga ndamũbanga ngĩthiĩ India. Ĩĩ. Ĩĩ, no rĩu ndirĩ na ũndũ ũngĩ Nĩwe ngwĩka. last born. Aca. Eh. No last born ũrĩa wĩna thimũ. Rĩu arĩa matarĩ monekaga ta atarĩ last born. Yeah, gwitũ hena kairĩtu by the way. Ka last born gaitũ ge form K, form 3. Na hena kangĩ. Rĩu ũyũ nĩ amahatha. Oh. Ũyũ nĩ amahatha. Okay. Amahatha twana twa mũthenya ũngĩ. Wow. Rĩu tondũ nĩ kagũrire thimũ na nĩ ndakagũrĩire. No thimũ ĩyo no nĩ ĩthĩnagia. No he mũndũ ũpostaga nayo. No hĩndĩ ngwĩciria neanaga. Oh. Ĩĩ, he kĩndũ nyona gĩkĩra ngamenya ũyũ nĩ kũneana neanire. Kana nĩ Ĩĩ. mũndũ wamĩoya Nĩ weka wega mũno nĩ kũnjugĩra. Ĩĩ. Tondũ ndĩrageretie kwaria ndeto icio. Nĩ hiũhaga gwĩciria tiwe nĩ handũ Tiwe. mĩigire yoywo. Tiwe. Ĩĩ. Tiwe. Ĩĩ. Aya 0724 465 205. Oh yes. O kĩrĩa wĩna kĩo wetũma na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima tũtigĩtie 170,170. 170,000. 170,000. Ah, andũ 170 mangĩtũma mũndũ ngiri ngiri ngiri. Maũĩ-inĩ cia igana. Twarĩkia. Cia igana. Yes. Yeah, na ĩtigĩtie ndagĩka 9. Twĩna ndagĩka 9 kuona ngiri 170. Ĩĩ. Just 9 minutes. Ĩĩ. Nĩgetha ĩhande thaa 4. Yes. Na njetereirwo Media Max. Ĩĩ. Ngũgĩ wa karanja. Rĩmwe nĩ gũbatara gatege tu he hĩndĩ ndigagwo ũthire atĩa. Na niĩ nĩ thiaga. Taira rĩ. Taira ndĩronire andũ makĩnjũria wakinya atĩa. Gwake nĩ wa kũraya. Ĩĩ. Na ndirarĩ na ndereba ĩtĩkia. Ĩĩ. Nona kuma Nyahururu. Eh. Hii. Na njĩraga Pastor Ben atĩ nĩ ateng'eraga aracokire kũnjĩra we ndũkananjĩre ũguo rĩngĩ. Tondũ nona ĩkĩhanda 4. Ĩĩ. Ndĩraikarĩte sports view. Na ndĩrateng'erete nginya ngaigua kũgũrũ nĩ kũturire. Maririkane tũgũbataire 800,000 nĩ ũndũ wa mũndũ woka ũtigĩtie ngiri 170 peke yake. So 0724 465 205 0724 465 205 kana 0716 141 732 ĩkũruta John Paul Mũrĩithi nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩria twĩna ndagĩka 8 na Karangũ nĩ etereirwo kũrĩa Media Max Kameme TV nĩ Ngũgĩ wa Karanja Kwĩbanga. tabarĩra-inĩ ya kwĩbanga koguo mwĩrorere bado twaima haha. Ĩĩ. Ĩĩ, mwĩrorere. Mwĩrorere. Ĩĩ. Mwĩrorere ndakinya. Yes, ũmũthĩ nĩwe mũtarani. Ũmũthĩ nĩ reke ngũreke ngwĩre mĩciĩ ĩrĩa ngwaka. Caitani ũrĩa ũrageria kũhũrana na kĩoneki gĩakwa gĩa gwaka mĩciĩ. Tondũ rĩrĩa ndona poster rĩ, rĩrĩa tinda ngĩthoma wĩndĩ wandĩkĩtwo ta ũũ, niĩ nyonire nĩ mũtarani. Koguo Barũthi nĩ ũrĩ matharau no ti ũhoro. Nĩ gwaka mĩciĩ mĩingĩ Aca mũno. ndũĩ kĩrĩa wĩkaga rĩrĩa wĩ ĩrĩa-inĩ ũkorwo wĩ busy. Ndũrĩ woya section ya kũmatara no niĩ njũĩ nĩ ũtaranaga. Rĩu ndingĩkoma. Ndikire ndingĩhetwo wisdom nyingĩ mũno nĩ Ngai mũtikũigua. 0724 465 205. Haya, rĩu kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria andũ aitũ twĩna ndagĩka 7. Namba nĩ 0724 465 205 0724 465 205. Tũrĩkĩrĩrie ũndũ ũyũ na ihenya mũno makĩria na Ngai nĩ ekũmũrathima mũno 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 mũndũ wothe wĩrutĩire kuma rĩrĩa ũndũ ũyũ wambĩrĩirie. Ona nĩ ndaũrũmagĩrĩra mũno, koguo mũndũ wothe wambĩrĩirie ona harĩa kĩambĩrĩria, Ngai witũ amũrathime mũno makĩria na twĩ haha gweterera ũrĩa Ngai egwĩka na nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria tondũ already Ngai nĩ ekĩte. Haha nĩho twĩkaga challenge Yes. ya 200 Ĩĩ. kana igana igana. Yes. Tũgatigĩrĩra ici one, tũtigĩtie rĩrĩ 150. 150. Ĩĩ, 346, yeah, 150. Ĩĩ. Nĩ cikuoneka. Na mũndũ wa Ngai ũndoragĩre ĩno ndĩkae gũthira mwaki o tũkĩaragia. Ĩ sawa. Thigĩtie kĩ 39. Ah, Aya, ĩkũraihu. sawa. Ĩno ĩngĩ. Ah, tũranĩte gũtwarana. Cia mahatha. Haya. Na ngũcokerie ngatho nĩwe watũmire thimũ ĩno njenjerio ĩngĩ ndarĩ nayo ngũrũ. Ĩĩ nĩ ndiakwĩrire. Ĩĩ. Ĩni. Ũguo mũthuri ũcio. Ngwĩraga rĩtwa rĩakwa no rĩhũthĩke handũ. Ona indahũrire ngiuga teithia mũndũ ũcio tondũ nĩ mũndũ wa Ngai ũrutaga wĩra mwega. Ĩĩ. Na nĩ wakorwo nĩ cia mahatha cierĩ. Yes. Na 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 nĩ na iraruta na wĩra na erwo mwega. ndagatwendagĩrie thimũ goro citũ ithiragĩra wĩra-inĩ ũyũ. Ĩĩ. Tagwo John wa Phone Place. Ĩĩ. Okay, John nawe no wĩciragia atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Andũ aya nĩkĩ gĩtũma magũre thimũ na ihenya ũguo? Yes. Na nĩ wonaga tũtihũrithagia. Ĩĩ. Na niĩ ndiĩkĩraga screen protector. Yeah. Na ndĩrĩ yakua. Njĩraga Ngai, mwathani ũngĩreke ĩkue. Ũmenye he handũ warũgamia. Ĩĩ. Koguo nĩkĩo tũikaraga tũgĩũkangaga kũrĩ we ona ũgatũragia nĩ ndoka na ĩngĩ ndũkĩoe. Nĩni. Ĩĩ, tũcoke twaragie baadaye. Rĩu kwĩna 45. Ĩĩ. Ĩĩ. Na ndĩrakorire Vietnam rĩu mena factory ya Samsung. Ĩĩ. Ũgũrĩte 45 kũrĩa wahonokia 100,000. Rĩu Vietnam nĩguo tũngĩgagĩkinya. Ndiakuĩte mbeca rĩu ndĩrakĩmĩtigirie o kũu. Rĩu kaĩ Ngai no mwĩhokeku. Haya, so 0724 465 205 John Paul Mũrĩithi. Tũthiĩte wega biũ na ndĩreciria tũtirĩ haraihu na kũrĩkĩrĩria ndatiga tũtigĩtie 150,000 na twĩrana twĩke challenge ya 100 ya merĩ ya 5 ya 1000. Ĩĩ. Ũkĩrĩa Ngai egũkũhotithia na nĩ ũndũ ũcio nĩ gũkorwo ũrĩ mwega. Yeah. Arĩa maroria nĩkĩ kĩratũma post ethikĩra rĩu gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta andũ makĩhoya mbeca nĩ ũndũ waku. Ndũ ũcio nĩ ũhoro wa ma. Na ndĩkoragwo ĩ feeling njega. I know. Atĩ rĩu tũratira tũkĩmũthaitha mũhe mũndũ mbeca e haha akĩiguaga. Ĩĩ, no rĩu nawe no nginya wĩtĩkĩre tũhoe. Okay, tondũ twaga kũhoya rĩ, ngaruta kũ? Ndetio. Ndetio. Rĩu kuona ndaheo ngiri kaci haha. Ah, he ngiri yoka. Waheo nĩ He ngiri yoka. Yes. Waruta nini? Eh. Nĩ Mũndũ mũndũ watiga. watiga. Na nĩ ũtũmire kĩndũ ũmũthĩ? Haya. Inyuĩ nĩ mũratũma. Ũngĩona akĩhokerwo rĩ, nĩ atũmĩte. Mũranjĩka wega. Ah, nĩ andũ a Ngai. Oye. Baruthi andũ aya nĩ matũhe mbeca tũmatũrĩkie mawoi Ngai. Matũtigĩtie cigana? Tarora ici tũgĩtigĩtie 145. 145. Good, so tigĩtie 145 makorwo mwatũigua tu tondũ nona mathaa ma karangũ nĩ makinya ma gũthiĩ na tũtiganĩtie ndĩrenda kũmũiga mũno makĩria tondũ nĩ njũĩ mbeca icio nĩ cikuonekana na ihenya. Koguo wa 5,000 wa 10,000 wa 20,000 we ũraigua no ũhote gũtũteithia tũrĩkĩrĩrie gĩkĩ tũtigarĩtie. Ma nĩ twakwĩhoya ndagĩka icio itigarĩte ũngĩtũhũthĩria ithabu rĩu no tũigue wega mũno makĩria. Ngĩtie 145,000 na nĩ njũĩ ĩĩ nĩ mũrutĩte no na no onokorwo nĩ ũkũrutĩte na nĩ waigua biũ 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 no wende kuongerera nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ĩkaguo na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. 0724 465 205 0724 465 205 John Paul Mũrĩithi. Koguo thank you mũno mũno makĩria Community Family TV, thank you mũno mũno makĩria ona arĩa marathiĩ na mbere na kũmũmĩrĩria through comments. Nĩ tũĩ kwĩ mũndũ hihi ũtarĩ kĩndũ no ena kiugo angĩra apostle thiĩ na mbere na kwandĩka nĩ njũĩ nĩ acigeragĩra na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. We nawe ũraigua biũ wĩna 100 atĩ ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ mbere na ũkũhota kũruta 100 rĩu nĩrĩo tũrenda rĩgũtũteithia mũno handũ haha. We wa 5,000 wa 2,000 wa 3 wa 1 wa 5 onawe tũikĩrie nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. O kĩrĩa wĩnakĩo mwana witũ. Ĩĩ. Tũtigĩtie 140. Yes. 140,000. 140,000. 0724 465 205. 0724 465 205. Imagine nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria. Koguo thabarĩ ĩno ya kũrĩkĩrĩria nĩ korwo ĩrĩ njega mũno kũrĩ nginya arĩa twambanĩrĩirie ũndũ-inĩ ũyũ. Rekei twĩtĩkĩre kũrĩkĩrĩria nĩgetha rũciũ makorwo makiumagara gũthiĩ kũrĩa mwena wa India na nĩgetha ngoro ya apostle ĩgĩe na thayũ. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ we mũrwaru ona atarĩ na mbeca harĩ ũndũ ũngĩ bado mũimaga thayũ na rĩu gũgĩtuĩka ningĩ mbeca nĩ ikuonekana nĩ ekũgĩa na thayũ. No tige gwĩciria mũno. Tiga gwĩciria mũno. Okay, ngira ngwenda gũkwĩra nĩ atĩ Ngai ndagũkinyĩtie haha nĩgetha agũtiganĩrie. Nĩguo. Nĩ angĩagũtigire tene ona tũtoaine. Handũ ha agĩthondeke gĩcini kĩnene ĩyo ũgagũtiganĩria haha. Bana. Niĩ njũĩ ndatũkinyĩtie haha Njũgũna. Atĩ nĩgetha twakinya haha twĩre conokai rĩu. Marauga nĩ arenyita rũthiomi mũno. Ĩĩ. Tiga kũrwĩnyita rĩngĩ. Ĩĩ, ona kaba wĩnyitanĩrie moko. Ta rĩu Sara Mwangi atũhe 14,800. Wow, thank you so Ithe much. ndatwĩka wega. Ĩĩ. Yeah. Thank you mũno Atũikia mbere makĩria. kũndũ kũraihu mũno. Tondũ rĩu thaa ici tũtigĩtie 115. 115. 115. Twagĩtigia andũ ta 10 matũikĩrie mbeca icio ithire, like 10 people, andũ 10 mangĩtũma mũndũ ngiri 10 10 10 rĩ, andũ 11 10,000 10 10 twakĩrĩkia. Yes, na haha twĩna andũ mangĩtũhe ngiri icio 10 matigarĩte, ona arĩa maraingĩra. 0724 465 205, 0724 465 205. Na arĩa maroiga ndinaira nyĩmbo iria cinirwo, mekũinĩra iria itoĩ. Cia gũkũ no ũrigwo. Ĩni, tondũ rĩu rĩ, Mũthenya wa mbere ndaburũtĩte, no rĩu ũrĩa ndĩrathiĩ na mbere na gũcigua. Gũtakĩrĩ ona rũmwe tiga chorus ya rwĩmbo rũmwe njiguire ndĩguo nĩ familia. Icio ingĩ nĩ irigire mũni understand. Ĩĩ, tondũ rĩu Arabu ona inyuĩ mũrauga ũguo. Onawe nĩ njũĩ rũkĩinwo gũkirĩte ki. No kuga ũkugaga andũ acio nĩ maraina wega. Ĩĩ. Aya, 0724 465 205. Ngai witũ mũrathime mũno makĩria inyuĩ mũrathiĩ na mbere na kũheana. Tũgĩthiĩ na mbere na kũrĩkĩrĩria, we wĩna ngiri 15, ta maka ũngĩcikia haha nĩ tweherio kagĩna. We wĩna ngiri ciaku 10, ta maka ũngĩcikia haha nĩ twa reduce iria twĩ nacio haha. We wĩna ngiri ciaku 2, ndũgacimene, nĩ ikũhũthĩka ciĩ 800, nĩ ciguĩkaga ciĩ nditũ tũgĩciambia. Ĩĩ, no nĩ ũndũ wa kũrĩa mũratugaga kamũingĩ koyaga ndĩrĩ rĩu, ndĩrĩ ĩyo tũkĩrorete rĩu gwĩka ũrĩa ĩni. 0724465205. Ya, rĩu nĩ mũndũ ũrona hangire mũno atĩ cokia kĩũria, cokia kĩũria, kana kagema nĩ arĩ mũndũ ũyũ, nĩ mũndũ wĩna mũka na ciana. Eh? Ũyũ ĩ kana ndũrĩ? Ndũikaraga ta atari. Ũyũ na nĩguo hiki wako kangire gaka. Aikaraga ta atari. Mũkoraga harĩa nyama kĩmaka. We twĩkĩre mbica cio hiki Facebook. Nĩgetha andũ matige. Ĩni. Ndangĩkĩra. Ningĩ kaĩ mwendaga kũingĩra mĩrango ĩrĩa mĩhingũre, mũhingũre waka, mũhingũre waku ũcio mũhinge o utaga thamaki ĩrĩa ndege gĩkabu-inĩ. Aya. Aya, zero Aiye. Ĩ, kana ũngĩũrie JJ 0724. By the way. Haya, 0724 465 205. Kũrĩkia tũrarĩkia. Oi maĩ. Ngai amũrathime mũno makĩria. Matũhei ũitma tũrĩkie. Ĩ, John Paul Mũrĩithi. Ĩ, John Paul nĩ rĩtwa na rĩmwe. Nancy Sifa. Ĩ. Ngai arogũtũria mũno mwana witũ. Wow. Njĩra ndĩmũgeithie mũno. Ĩĩ, Nancy nĩ mũndũ wa bata. Ah, Atĩ nice. Nancy nĩ ũmwe wa andũ arĩa matũraga mandũmagĩra tũbindio twa apostle. Oh. Ĩĩ, na mama itũra kũrĩ nĩ mekũrorwo. Twakinya kũrĩa rita rĩrĩ no nginya marorwo. Wow. No gũtindaga ũgĩka ũũ. In Jesus name. Kũrĩa no nginya marorwo. Kana inyuĩ mũtikũnjĩtĩkĩria marorwo? Marorwo? Ĩni. Na kaginya kaingĩ tugakarauga nĩ marorwo. No nginya marorwo. Haya. He mũrata wakwa wĩtagwo Nancy watũma mwena ũcio 3600. God bless you so much. Tagwo Nancy onake. Thank you, Nancy. Ĩ, arathimwo mũno makĩria. Karangu ũhoyagĩre andũ a ngabu mũno, nĩ tũrũgamaga na inyuĩ. Ona niĩ noguo nguga. Thank you so much. Ona inyuĩ hoyagĩrai na Ngai amũrathime. Akĩ tũhoyanagĩre. Tondũ amwe anyu nĩ tũĩ mawĩra marĩa mũrutaga nĩ mawĩra risky mũno, koguo wĩrutĩri wanyu ũkoragwo wĩ wa kuma ngoro-inĩ. Matũtigĩtie 85,000. Wow. 85,000. 85,000. Ĩĩ. Na nĩ yakinya 4 na ndagĩka 3. Haya. Na makĩ maya kĩ. Tikana ba. Alikuwa na rege nĩ makindĩrire. Gũgĩkwo atĩ. Gũgĩkwo atĩ. You can reschedule. Ati gwĩtagwo baba. Kwĩ hiko cietereire motaro. Aya, atĩ. Nĩ mĩciĩ mĩingĩ ngwarĩria. Na tu nĩ ũĩ ngoma nĩ ahũraga ihiko. Tũgwĩta mama Nĩkĩo wa. ararehe gũcerithĩria. Tũgwĩta mama wa. Ĩ, nĩguo wĩna nganja na ũhoro ũcio. Ĩ, wathiaga tũgwĩtaga mama. Ĩni. Uncle. Uncle. Tũtigane na ndeto icio tondũ mama rĩu Eh, ĩno waigua. for now Yeah, rĩ na mambia. for now mama rĩ Ehe. eh tũtamba tũtige kũmwĩta mama Tiganai ũmũthĩ. na mama icio. Tũtamba tũmũthikĩrĩrie ũmũthĩ Ĩĩ. nĩgetha tũmenye nĩ mama We ndũĩ ũrĩkũ. nĩ ũrakiuga atĩ mĩciĩ nĩ ĩkwĩhanda. Na mama wa mũndũ nĩwe ũkĩhandaga. Nĩũĩ nginya nĩethũagĩra mũndũ mũkĩ. Atĩa atĩa? Eh, niĩ nĩ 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 ngarĩkia na akacoka akauga whatever you want to do with that information is upon you. Ũcio nĩwe mũtaarani ũrĩa mwĩ nake ũmũthĩ. Haya. 0724465205. Yes, John Maũima. Paul Mũrĩithi. Kũrĩkia tũrarĩkia andũ aitũ, ke tũrĩkĩrĩrie nĩgetha mũthuri ũyũ tũmũrekererie na nĩgetha athiĩ kwĩbanga. Tũracoka nĩ matawa marĩa me mbere itũ nĩ mahiũ. Ĩĩ. Hena matawa mena ũtheri mũno wa Kenya. Yes, tũrĩkangie andũ aitũ nĩgetha tũrekererie mũthuri ũyũ akebange akĩmenya rũciũ e India. Ĩĩ. Kana gatũbange. Haya, 0724 465 205 0724 465 205. Ĩkũruta John Paul Mũrĩithi na nĩgetha tũthiĩ ũguo tũrĩkĩtie. Ma tũtigĩtie tũtigĩtie 80 pekee. Wow. 80,000. Yeah. Ona tũngĩona andũ ana marute 20 20 20. Ĩĩ. Tũngĩina o rũmwe tũhoerwo tũthiĩ. Update icio ingĩ nĩ tũkama update ra kũrĩa India. Nĩ tiguo? Ĩĩ. Tũngĩona andũ ana matũhe ngiri 20 20 20 nĩ twarĩkia thabarĩ ĩyo, kana andũ anana matũhe mũndũ ngiri ikũmi ikũmi ikũmi, ũcio twarĩkia, kana 16 matũhe ithano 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 ithano, ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. 0724465205 0724465205 kana 0716 141 732 John Paul Mũrĩithi, na John Paul nĩ rĩtwa rĩmwe. Na thaa ici nĩ thaa inya na ndagĩka ithathatũ, tigĩtie ngiri mĩrongo ĩnana. Tũtigĩtie 76. 76,000. Haya, no tũthiĩte namba cirekĩrwo kũu guothe, ũngĩrora nĩ ũkuona namba nĩ tũrekĩra kũu. Arĩa me YouTube kũrĩa gwa Barũthi wa Thayũ ningĩ nĩ mũrona namba, andũ arĩa me kũrĩa gwa Karangu namba nĩ ĩpinĩtwo hau, koguo no ũmĩrore hau nĩgetha wĩke atĩ we nawe ũtarahota kũmĩrora hau, tondũ ũngĩrora ũkĩandĩkaga ĩno 0724 465 205 0724 465 205. Mũthĩ nĩ ndakena mũno tondũ reke ngwĩre gacai-inĩ goke, tondũ reke ngwĩre barũthi nĩ wĩkire wega. Ĩĩ, rĩmwe nogaga ngahũmĩra haha ngaũria Ngai maũi hagirio mũndũ ũngĩ ũkerage andũ namba. Ndanothiĩ nginya thaa mũgwanja cia ũtukũ. Rĩu ũraciuga wĩ wike, ũgetia maĩ, ũgetia cai, he nginya ũkambia gũcũngĩra rĩera-inĩ. Ũcũngaga biũ. Ngĩrĩka gũka na mũndũ ũngĩ mũrata wakwa haha thimũ ĩ TikTok akĩmĩgũithia. Ngai. Na nĩ ũĩ ũtungata ũyũ andũ aingĩ nĩ maritũhagĩrwo nĩ ũndũ wa mĩnoga. Ndũkamũgwete. Na kwa na nĩkĩo kuonekaga kũndũ rĩ arata aingĩ, tondũ arata arĩa wĩ nao rĩ, ũngĩmenya nĩ tumaga mamenya nĩ ũrĩmahe wĩra. Ai, ndĩrakwĩra Makũnyita atĩrĩrĩ. thimũ. Akwĩra atĩrĩ, ona mũgunyi akĩnjĩraga, niĩ nĩ njũĩ no niĩ ndĩrĩ njũĩ ndĩcoka inyanya. 0724 465 205. Oh yes, kana 0716 141 732 John Paul Mũrĩithi. No tũthiĩte nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria andũ aitũ, rekei tũrĩkie ũndũ ũyũ nĩgetha apostle ararĩ akĩhoya. Ĩĩ tondũ nĩ njũĩ rĩu uma haha no mahoya gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Ĩĩ. Tũtigĩtie ngiri 68. No nĩ makaga tondũ rĩrĩ, yani mũhunjia nginya one mũrwaru no atũhoyagĩra. Atĩrĩrĩ, na nĩkĩo njĩraga andũ aya kĩrori kĩrĩa gĩkuaga maguta gĩgatwara Eldoret kĩngĩaga kũrorwo na kĩingĩre petrol station ĩrĩa ĩ hakuhĩ gĩakia tawa no gĩko no kĩrare barabara na gĩkuĩte maguta. Mama. Atungatĩri aya ta rĩu ũyũ nĩwe mwĩhoko wa andũ aya othe ũrona gũkũ nginya arĩa ũrona kũrĩa nĩ mwĩhoko wao. No ndiũĩ kana we nĩ ũkiraga mũthenya ũmwe ũkauga nĩ ngwenda kũrora mũhunjia witũ. Okay, tondũ we no mũhunjia ũrehagĩra mathĩna rĩ, we make atwaraga kũ? By the way, nĩguo hau. Reverend Timothy. Nĩ ngwenda wĩke program ĩmwe na barũthi mũtwĩre atĩrĩrĩ, mũhunjia hĩndĩ ĩrĩa ena thĩna rĩ, onaga ũ? We onaga ũ? We rĩrĩa ngoro yaku ĩ nditũ rĩ, Twĩke rĩ? Your heart is heavy. No twĩke ona wiki ĩno. Ĩni. Ĩni, tondũ rĩu hau nĩho ĩkomete. Tondũ ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa andũ mabatiĩ kũmenya. Tondũ no ũrigwo atĩrĩrĩ, we onaga ũ? Ĩ. Ona kaba ndĩmũnengere thimũ yakwa mĩthiĩ through one. Ĩ tondũ mũtungatĩri okaga agatũthekia, agatũhunjĩria, tũgeciria sawa. Tũkainũka ithuĩ tũrĩ ahũnu. Nowe hĩndĩ ĩyo ngoro yake nĩ We hĩndĩ no ĩyo- tũtinamenya nĩ ahithire. Ainũkaga ngoro yake ĩinamĩte rĩ, na acirika nĩ matĩrire rĩ, na macoka maranĩra gakurubu-inĩ tũtikahothe nĩ erĩga kũrĩa mũhothi ũcio ũngĩ. Wakiuga ũguo ũrĩ wetania fundraising ya kanitha ũkona matĩra igana no othe mena apology. Ĩno. Ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩ matiagaga apology. Ndingĩtuĩka Na gũtĩrĩra na gũthambĩra kĩrĩa kĩahingũrwo hakuhĩ nĩo makoragwo, in fact, arĩa mathiaga gũkũrithia rĩ, matuĩka acirika rĩ, ti a kũhunjĩrio, nĩ arĩa monaga kwanza kumĩte ihembe makĩina ũguo, wa mirere wa mirere Mungu wa baraka. Rĩu ũkaigua, ona ta atarĩ wa mirere. Ĩyo nĩ tabarĩra mũbatiĩ gwĩka. Ũkaigua aherwo atĩ anazukia maisha agathiũrũrũka. Kamenya Ngai no mwega no nowe. Anyway, so thank you mũno community family ti wamera wa 50 waigana wa meri tũrĩkĩrĩrie thabarĩ ĩno. Namba nĩ 0724 465 205, 0724 465 205. Matũtigĩtie ngiri 60. 60,000. 60,000. Ĩĩ. Ani na inyuĩ mũtige cĩo mũkĩririkania andũ anyu atĩ twĩ live. Ĩĩ, 60,000. Ndigĩthĩnĩkire mũno. Kana ona inyuĩ mũndũ wĩna ngiri ngiri agĩtũme tũrĩkie ũhoro. Ĩĩ, by the way. Tũraigua nĩ tũnegenire mũno nyũmba. Excuse. Matũtigĩtie 60. Tũtigĩtie ngiri 60 peke yake. Na thank you kũrĩ silent followers arĩa makoragwo makirĩte no no mararũmĩrĩra na no maratũma. Ngai witũ amũrathime mũno makĩria. Ĩĩ. Monica Sam, asante sana. Wow, tuthiĩte wega biũ. Nona ngiri icio 60 mũngĩtũhe ta maka no kũhoya tũkũhoya Imagine. tũrekererie karangu na apostle agakome nĩ tondũ rũciũ nĩ thabarĩ nĩ thabarĩ ya ndege-inĩ nĩ thabarĩ ĩ mĩnoga. Nĩ mathaa maingĩ. Ĩĩ, maita maingĩ ndiũĩ kana nĩ ũhotaga gũkoma ndege-inĩ we, niĩ ndihotaga. Niĩ ndingĩkoma tondũ nacio gwitũ rĩ, ndũĩ nacio ndathiĩ nacio thaa ici. Ĩĩ. Niĩ kĩndũ ndagĩa thutha ũyũ. Niĩ ona ngari-inĩ ndingĩcũnga ona tũngĩthiĩ nginya Mombatha. Ĩĩ. Provided nĩ yakwa ndingĩkoma, no angĩkorwo nĩ yaku nĩ ngũkoma. No yakwa no nginya ngokĩra ngoria nĩ ũratwarithia ũguo ũreciria nĩ baba wandigĩire. Ĩno angĩ ũrakoma tũ nĩ ũramenya mwene nĩ aramĩgitĩra. Mwene akĩũĩ kũrĩa arutire. Ndagwa ndagũrire gakari kamwe hĩndĩ ĩno ake AC. Ĩĩ, ndakorire. Getagwo oxygen. Ĩĩ. Gatune. Ĩĩ. Ndainũka gĩcagi ngĩkora ĩno na ĩngĩ ĩtagwo karũga. Ĩĩ. Ngĩmera kĩndũ mũtangĩka. Ĩĩ. Nĩ kuona toro nyũmba ngari ĩ bara tondũ gwitũ gũtiarĩ ngĩti. Koguo ndĩngĩaingĩrire. Aya maraire bara ngari-inĩ. Anyway. Mũtitiga kũmwĩra ũguo. Ndikĩũrĩhĩte mũno. Na ndũngĩũrĩkia tũ thaa icio arĩa na ndora. Ini. Ĩĩ, na igũrũ. Watigia ngiri 50. Ĩĩ. Mwathani arogocwo. 50,000. 50,000. 0724465205. O kĩrĩa mũndũ enakĩo. 0724465205. Mũndũ mũndũ nguona ta tũmaĩ ndiũĩ kana kũrĩ haha. Na nĩ gacai tũkũrehagĩrwo ndarigwo nĩkĩĩ twaimwo. Tũmaĩ rĩu ngwĩtĩtie. Wacoka waimwo. TV ici ici itikoragwo ci serious ũndũ mũngĩtũima atĩ ona iria serious ithe andũ matikĩnyuagĩra hau. Ĩĩ. In fact ĩmwe ndĩronire he mũndũ ũrutaga macicio akamaigĩrĩra hau akona macio ti mega akoya marĩa mangĩ. Na ĩyo nĩ serious. Serious. Ĩĩ. Ai ona wa marĩ twamwendete nĩ kũhaĩra ho. Nĩũririkanaga wa marĩ Ĩĩ, mũndũ mũũru? nĩngũririkana. Akororagĩra o hau. Ĩĩ. Kwanja kamũng'etho-inĩ. Ĩni. Kana karĩma gĩko hiki ndamũkora ngari-inĩ cia kĩrairĩ ndiũĩ kana nĩko gatithia gatithagia. Ndekĩte atĩrĩrĩ. Na hingo ciothe eraga ĩra andũ kwanja ngeithia kĩnja nĩ njũĩ mũrata wa Karangũ nĩ ndĩreka ũhiki. Kagiĩte andũ mũno na kũrĩa na rĩtwa rĩakwa. Nĩagekire atĩrĩrĩ, baba witũ ahurũka rĩ, kambuni ĩrĩa arutagĩra wĩra rĩ, magĩtwĩra atĩ twethe mũndũ ũmwe tũngĩneana arutage wĩra ũrĩkũ. Ũrĩa. Rĩu twaneanire wa Ngware. Na thikũ cigana ũna rĩ, ĩhĩ, niĩ ndigũikara handũ itarĩ na mbeca nyingĩ. Nĩ tũkanyitagĩra nĩ kana gaitũ. Na ndĩramerire matigacoke gũkahũra. Ona muona ge gatungu mũreke karĩe. Bata ndũĩ ndarĩaga ciene. Na gwitũ andũ aitũ nĩ a mĩrĩ mĩnene. No gaka nĩ kanini. Nĩ harĩa itarĩ nĩ harĩa itapostaga othe. Ũguo mũtigane na mwana witũ mũreke aikare ũguo. Kana hewe rũĩ mũtungu ndũgatinde ũkĩmenya. Sawa. Ũmere he hĩndĩ irio ciagaga nĩ ciokire. Angenagia harĩa hate erĩtwo arũmithie kĩngĩ no ũhoro ũcio. Kai karagia oro ũguo karagia. 0724465205. Kũgĩ wa Karanja nĩ wĩbangire? Nĩmanjĩre kwĩbanga nĩ hakinya. Ona inĩ njũĩ. Haya. 0724465205 tuthiĩte ũguo tũkĩrĩkia twĩna countdown ya naihenya mũno makĩria. Tũgĩtigĩtie 40 rĩu. 40 ta maka andũ ana mangĩtũhe ikũmi ikũmi twehera. Lea rĩ, Lea agĩtũhe ithano twatigia 35. Ah. Thank you, Lea. Nake Joyce Wachira atũhe ngiri. Ah, that's good. 34. 0724465205. Ĩ twĩ live nĩ tũgũkũhũrĩra. 0724465205. Tuthiĩ tũrĩkĩrĩirie na rĩtwa nĩ John Paul Mũrĩithi. 800,000 twacitigia o kĩndũ kĩnini, twatigia ngiri 34 gatũrĩkĩrĩrie na Wow. Reke ngwĩre, Dorcas wa cukari arakara atũhe 10,000. Wow. Auga akara ngũthiĩ ũgebange. Ah, that's good. Ona ti ũgebange nĩ ũgatũbange. Ĩĩ no nginya Rĩu kamũbange. metũrikie maũndũ marĩa mothe ũgũtwĩra na tũ apply. Tũgĩtigĩtie 22. Ĩĩ. Na maga kũ work tũtigakwĩra. Thiĩ kũmũtara njoke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ. Mũndũ aikaraga na mũka ũrĩa onaga kwagĩrĩire. Nĩguo Paũlũ erĩga kuga. Tondũ mũndũ ecagũraga atĩ nĩ arĩonaga mathĩna maingĩ. Ĩni. Oka mũthuri ũcio akiuga atĩ mũndũ mũndũ angĩenda gũikara take nĩguo wega. Gatiga haremire. Akiuga angĩkorwo wetirwo ũrĩ ngombo rĩ. Ũikare ngombo. No ũngĩkorwo na gacĩra. Ah, gũcomokwo ngombo-inĩ. Ũkagamba. That's my favorite verse. Ũcio ndendaga andũ ndendaga tũhikanie ndiũĩ nĩ atĩa kĩrĩ kĩamũgia. Hihi, njĩrĩga kũria mũrata wakwa. Nĩkĩgia Paũlũ. Njĩrĩga kũria mũrata wakwa wĩkĩte theology. Akĩnjĩra Paũlũ ageretie hiko 17 cikĩgũaga. Serious? Atĩ 17. Na nĩkĩo ũigua haya andũ augaga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ndete maũndũ maingĩ. Na rĩu nĩ ndĩkũhunjia ũtarĩ live, tondũ nĩ ndirĩ mũhunjia. Reke haha mũndũ atindage agĩũkiria nĩ ũndũ wa kamwe. Paũlũ nĩ 17. Na nĩ ithuĩ nĩ baba witũ wa wĩtĩkio. Kĩarema nĩ kĩarema. Uyu. 0724. Wewe warathiĩ gũtũbanga. Atĩ okorwo wetirwo wĩ ngombo. Okorwo wetirwo wĩ ngombo. Korwo ngombo-inĩ. Kamũhari ga 21. Na wa? Ga Korintho wa mbere 7. Na ũngĩkona gacĩra ga kuma ũkombo-inĩ angĩkorwo we ndwarĩ ũkombo. Kau kahari kangenagia mũno. Tinda ũtwĩra gũkũ atĩ nĩ ũhũragwo. Karau wĩ ngombo hũrwo. Petero nĩ ndatiga wa ngũcia wa Petero nĩ arĩa moigaga hiyo crusade nĩ ngũthiĩ. Kwa atĩrĩrĩ, wa Petero nĩ arĩa moragia, nĩ ũcio mũgũragia nake? Nĩ mwathani. Atĩ ũrathiĩ ũtungata kũ? Ndĩ hau. Karĩ korwo andũ akehikirie ta wa Petero. Nginya Paulo akiuga nĩ wega Kefa magetĩkagĩrio gũthiaga na atumia ao. Kana mwaga gwathi nake rĩ, agoka rĩrĩa kĩrĩa gĩthiĩte na mbere na pamu kĩgambaga ka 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 nĩgetha ũmũigue. Akwĩra atĩrĩrĩ, yakora mũndũ ũkwenda gũtoria social media, hitha mũkaguo ta bangi. Ona hena example ta niĩ. Kwanja rĩu we ta we, Ngai arogũtũria. When I grow up, I wish I knew. Matirĩ mwĩki wega andũ aya. Kũmonia, waga kũmonia. Gĩtareke hitha waku. Ta mũithe biũ baba. Ũmenyage nĩ mũthaka. Ũguo tu. Na nĩ ndĩrabatara Kĩndũ gĩothe gĩthaka rĩ, kĩndũ gĩthakaragĩra moko-inĩ Tondũ ũthaka nĩ niĩ ndĩrona, ti inyuĩ. Ũrauga nĩ mũthaka wa rĩu rĩ. Okay, mũtumia wa barũthi athakarĩra arabu. Ĩkai tũgwĩkĩra kwĩbanga haha. Tũtigĩtie inyanya. Tiga 8,000. Atĩ wa Nyambura ahithagwo ta bangi. Ta nĩ ahithwo biũ. Koguo nĩ mamũĩ. Tagwo wa Nyambu. Ngai ndautire wĩra mũnene kũmũmenya. He mũndũ wokire hĩndĩ ahakanaga makeup, he mũndũ wokire kũhakwo makeup tu o nĩgetha amuone. Ĩĩ. Kĩmũrĩ wa Nyambu ĩ, no we ndaramenya arori ũguo nĩkĩ. Ĩĩ, ũguo akĩinũkia sawa, akĩmenya nĩwe na nĩamuona. Ngũkumia Ngai wa igũrũ mũno tondũ nĩ twagĩkinyia ngiri magana magana manana. Paulo nĩ wale watu. Ta mũithei. Boira arĩ thayũ. Atĩ nĩ nĩ Korintho wa mbere Wa Akorintho wa mbere mũgwanja mũgwanja. mweri wa Ĩni. Ĩyo rĩu gũthomwo. Ongorwo wetirwo rĩ ngombo. Ĩĩ, we taikara Ikaraga hau. kara ũkombo-inĩ biũ. Helen. No ũngĩkona Ĩĩ. ĩ ũguo woneka mwene-ni. Gakuma Ĩ, gamba. ũkombo-inĩ. Ĩ, gamba. Hui. Tamba ũtige ũkombo-inĩ ũyũ no mũtataratarĩrie. Aca, tũtarakĩbanga. Wethi ũkĩrĩra, wethi ũkĩrĩraga ta ambulance. Bũ, bũ. Tondũ thĩna ũrĩa ona ũkĩigua. Wana arĩa wanyitire mwathani. Ũngĩenda kũmenya arũme nĩ marakua thiĩ KU na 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 ndũkona ũkorwo gũtirĩ mũndũ ũgũtũmĩte ũthiĩ ũigue marĩtwa ma Kamau na Njoroge na Karangũ marĩa maragwetwo hau coke ũkore Wanjirũ nĩ ũmwe Wanjirũ Ndarakuire akĩmenyire mũkũrũ. Wanjirũ akĩmenyire ũkombo-inĩ ndigũikara agĩtheca no nake Kamau akirĩrĩirie nginya ngũkirĩrĩria nginya Jesu wakwa acoke nĩ aroka basi ndaikaraga na nĩ atĩa baba ĩĩ rĩu rĩ nĩ twahingia nĩ twahingia Ona nĩ wĩrirwo thiĩ ũthiĩ ũgebange. Ĩĩ, ah, rĩu na nĩ wega rĩu na nĩ ngũkinya wega nĩ atĩrĩrĩ ngũkorerera mambĩte kwaria ndeto cia mbere rĩu na niĩ ngĩingĩrĩre Ngai witũ aromũrathima mũno na Ngai witũ aromwĩka wega mũno arata akwa nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho mũno tondũ nĩ mwanyitĩrĩra apostle na wendo mũnene mũno na no tũgũthiĩ na mbere rĩu na kũmũnyitĩrĩra eh? Pastor nataka kuongea na mimi sina space. Yenye mmeweka gari. Eh. Mwenye ako hapo amemaliza wana wanikitumana. Amja nadhani mnaweza kuwa mjaambiwa. Pastor. Tunakuja. Nitakulipa. Na DK. Hapana, hata kama unanilipa ni gari za hiyo ndio medical. Hiyo building. Hiyo parking ni gari ya hiyo building. Okay. Zinalalanga hapo. Sawa. Sasa unaona ukikaa hapo. Sisi hatulali. Imefunga. Ah, nikiweka gari ya mwisho bado iko kwa barabara sasa ikiingia hivi hamwezi toka. Okay. Unless mpeane funguo tu unaweza pea huyu niende na yeye apee hao madriver wawatolee gari. Zikishatoka nje hizo gari Wacha tukuje. siingie alafu 5 minutes. 5 minutes tumemaliza. 5 minutes kama huyo hawana wa mwenyewe. Ah, tumemaliza. Tumemaliza. Hivyo ni kufunga tu. Eh. Rĩu rĩ baruthi Yes. nĩ ngwenda ũhoe Ĩĩ. ngwenda wambe ũcokerie andũ aya ngatho Ĩĩ. ciringi 400,000 citiuma mbeca nini Nĩguo. na nĩ maciheana Ngai witũ aromarathima mũno Nĩguo. na nĩ ngwendaga tũtaneka ũguo Reverend Timothy ndiũĩ kana nĩ ũgũtĩkĩra tu o ndagĩka ĩmwe mũcenjanie na Njũgũna hanini Njũgũna ageithie andũ tondũ nake nĩarutaga wĩra mwega ũcoke ũcoke gĩtĩ-inĩ gĩkĩ tondũ no nginya ũtũhoere So, Njũgũna akĩikara thĩ. Ngai witũ amũrathime mũno makĩria andũ a Barũthi wa Thayũ TV YouTube arĩa mekwĩroragĩra. Ngai amũrathime mũno nĩ ũndũ wa wĩheani wanyu na wĩrutĩri wanyu wa kũnyitĩrĩra ndungata ĩno ya Ngai. Tũkire gwĩka ũguo nĩgetha ũndũ ũcio ũrĩkĩrĩre na nĩgetha mũthenya wa rũciũ maroke kumagara. God bless you so much. Amen. Rĩrĩa ũgeithia andũ aya Njũgũna na Ngai nĩagũgwĩka wega. Mũnengere kau. Sorry. Ndamũgeithia hwainĩ wa ũmũthĩ niĩ nĩ njĩtagwo Njũgũna thabarĩ ya rũciũ nĩ harĩrĩku twarora maratathi mothe meho gũtirĩ kĩndũ hatarĩ no ndigwĩciria passport nĩ mũtwarĩte kũndũ Cirĩ o Ciĩho. kuo. Ciĩ safe. na yellow fever icio nocio itanona icio rĩu icio ciĩho rĩu nĩ ũguo koguo thabarĩ ĩkuo mũgĩkinya Tuesday nĩ mũthiĩ mũthiĩte thibitarĩ gũtirĩ kũhurũka tũgũthiĩ mahenya tũgũthiĩ mahenya wiki ĩno nĩguo tũrĩkie Wow. Ĩni. Na thengiũ mũno nĩ wega nĩ kũnyitĩrĩra mũndũ ena thĩna wega nĩ tũkamũnyitĩrĩra ithuothe nĩguo ũndũ ũcio twaũnyitanĩrĩra ũgathira thengiũ mũno Thank you. Ngai akũrathime na nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mwega ũrutaga na mũndũ wĩ hau wĩ na mũrwaru gũkũ stranded aroria ũrĩa angĩhota kũmũtwara India. Tondũ nakuo gũkũ ta rĩu he mũrwaru ũmwe tũreraga na Njũgũna, gũthimĩrwo tu, gũthimĩrwo ithimi kana nĩ cikũ match, gũkũ aretĩtio ngiri magana maigana? Matandatũ. Gũthimĩrwo kidney na ũrĩa ũramũhe kana nĩ cikũingĩrana, aretĩtio gũkũ 600,000, na kũrĩa cirahũthĩrire ngiri mĩrongo igana. Kana ũmwe arahũthĩrire 20, ũcio ũngĩ arahũthĩrire 15. Taigua gũkũ bũrũri-inĩ witũ, na tũticambagia bũrũri witũ, tondũ icio nĩ mbeca ciethagwo na ruo mũno. Gũthimĩrwo ndona kana nĩ ikũ match, gũkũ thibitarĩ ĩmwe ĩramwĩtĩtie 600,000, kũrĩa India arahũthĩrire 15,000. Andũ a Ngai, niĩ ndihũraga thirikari na ndihũraga thibitarĩ citũ, no nĩ ngwenda kuga angĩkorwo Ngai no akũhe hinya, thibitarĩ citũ cingĩgakinya hau nĩ tũgacokeria Ngai ngatho, no citakinyĩte, reke tũmenye ũrĩa tũngĩtwara arwaru aitũ India kana mabũrũri marĩa makĩrĩ developed. Heana namba yaku haha na ihenya, na Ngai nĩegũkũrathima. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 542 755, kana ĩyo ĩngĩ hũthũ nĩ 0753 53 53 53. Thank you mũno mũno. Arwaru arĩa aingĩ mena thĩna ũrĩa mũnene nĩ arwaru arĩa oncology cases. Cigĩte thĩna mũno tondũ cancer itũ nĩ ĩrarũga mũno rĩu mũndũ, na ndimenyaga nĩkĩ gũkoragwo gũkũ. Ũngĩthiĩ thibitarĩ ta rĩu uge ũrenda gwĩka PET scan, nona ta rĩu ũrĩa mwathire mũkĩroka gwĩka PET scan, gwĩka PET scan gũkũ nĩ rũgano. Ndagĩtarĩ citũ nĩ iregaga, ndiũĩ nĩkĩ. No rĩu mũndũ agĩa na issue, wega nĩ gũtũria tũgateithania. Wow. Cokera namba yaku hĩndĩ ĩngĩ tũkĩrĩkia. 0721 0721 542 542 755. 755. Kana ĩyo ĩngĩ 0753 535353. Cokera rĩngĩ. 0753. 53 53 53. Namba hũthũ. 0753 53 53 53, 0753 53 53 53. Thayũ. Cietagwo Njũgũna, nĩ agũgũteithia. Rwĩmbo rũmwe tũhoe tũke. Reverend Timothy. Yeah. Icio nĩ mbeca cia thibitarĩ tuona. Nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho tondũ ticket nĩ tũhotete kũrĩha. Rĩu kĩrĩa tũtarĩ ithuĩ, barũthi, tondũ nĩ wega kwaria ma, tũtirĩ na mbeca ingĩ extra, tondũ mbeca iria ndagĩtarĩ aratwĩtĩtie, ticket niĩ ndĩrerĩhĩire, Apostle Brian nĩ arerĩhĩire, ũyũ Brian haha. Brian ũyũ nĩ brother ya Apostle. Oh, okay. Ũyũ nake nĩ mũhunjia kanitha-inĩ o ũyũ. Na Apostle nĩ tũrarĩhire yake. Rĩu kĩndũ tũtarĩ nĩ mbeca ingĩ extra. Ngai angĩkũhutia ũigue nĩ ũkwenda kũnyitĩrĩra Apostle, namba yake ĩ hau. Twathiĩ kũrĩa nĩ tũkũmũ update kĩrĩa kĩngĩ kĩngĩbatarania, barũthi. No tũkamera kana tiguo? Na Ngai witũ aromũrathima. Kana nĩ mũkũnogio nĩ ithuĩ, andũ a Ngai? Mwĩrĩte kũnogio nĩ ithuĩ Virginia? Koguo Ngai witũ amwĩke wega mũno na mũrathime mũno. Apostle, cokeria andũ aya ngatho. Ngwenda gũcokia ngatho kũrĩ inyuothe nĩ ũndũ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie nginya rĩu no mũkoretwo mwĩho ona mũtekũnoga. Ũndũ ũcio tũtirawoya oro ũguo. Ngwenda kũnyiha mũno na gũcokia ngatho na kũhetũkĩra tha icio mũkoretwo mũkĩnyonia na kũnyitĩrĩra kũu. Jehova Ngai aromũhĩtĩra ũndũ o wothe ũngĩmwerekeria ũru kana thĩna kana nguraro kana ruo, o ũndũ o wothe ũngĩtũma ngoro yaku yage thayũ. Jehova Ngai aromũhe tu o gĩkeno na thayũ na kũgacĩra na gũtherema, na aroreka ciana cianyu cituĩke cia gũtherema mũno makĩria. Amen. Na citũre na thayũ na citũre na gĩkeno na citũre cigacĩrĩte. Ngai witũ amũrathime mũno na amwende ũrĩa endete kanitha wake mũtheru. Amen. Ngwenda gũcokeria mũrata wakwa ngatho mũno, barũthi wa thayũ. Ngai arokũrathima mũno, my brother. Thank you nĩ tondũ wa kũni support. Thank you nĩ tondũ wa kũnduĩkĩra mũrata mwega. Twari twacemania na barũthi mĩaka mĩingĩ mĩthiru, na ndirikanaga, Apostle, reke ngũhe karũgano gaka. Hĩndĩ ĩyo ndakoretwo ndaina rwĩmbo rwakwa rwa mbere, na ndendaga barũthi athakĩre redio-inĩ ĩmwe arutaga wĩra, na ngiuga nĩ ngũthiĩ kũrũria rwĩmbo rũu kũrĩa Marigiti. Ndorũria kuma rũcinĩ nginya thaa 7, ndendetie tũ CD twĩrĩ ciringi 200. Ngĩhũrĩra barũthi akĩnjĩra nĩ mũkore mũkawa wetagwo atĩa harĩa? Eden Bay or something. Ĩĩ. Eden Bay. Eden Bay harĩa harĩa Ruthuri. Ndamũkora akĩnjĩra arenda kũrĩa managu marugagwo na iria na ngima. Na ndiarĩ na ndururu ĩngĩ mũhuko ndarĩ na ciringi 200. Ngai agĩteithia maumaga o merĩ. Ngĩrĩha. Ngĩrĩha 200. No nĩ ndakenire mũno ndarĩha tondũ ona ena mbeca na nĩ anjĩraga ndũkandĩhĩre. Mwĩra no nginya ngũrĩhĩre. Ndarĩha nĩ ndakenire mũno ndaigua rwĩmbo rwakwa rwathakwo. Nake akĩnjĩra atĩrĩrĩ mũthenya ũmwe, Ngai ũyũ watũma wĩhokeke no agakũririkana na Ngai nĩ mwĩhokeku tondũ nake nĩ aiguaga tha na nĩ arĩ tha nyingĩ. Ũguo barũthi Ngai arogũtũria, arogũtheremia na agũtheremeria ũtungata. Thengiũ nĩ tondũ wa mawĩra marĩa mega ũrutaga. Niĩ nĩ ngũ appreciate-aga mũno na nĩ ngũgũkenerera na ngũ celebrate tondũ rungu rwaku kwĩna andũ aingĩ mũno marahũnĩra ho. Ngai arokũrathima mũno. Ona Barũthi TV Ngai aromĩtheremia nĩgetha ĩheage mwĩhoko andũ aingĩ. May God bless you. Thank you. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Reverend Timothy ndĩrenda ũtũhoere no ũtũhoera ona okorwo nĩ tũrebanga rĩ reke tũhutie kĩbungo kĩmwe tiguo kana igĩrĩ tũngĩthiĩ oro ũguo. Anga menda tũmehererie mapark. Yeah. Twĩkange. Uga nĩ wega mũmbi wakwa Nĩkũreka njĩtanagio nawe na gwĩtanio nawe gũkĩrĩte Gwĩtanio na mũhĩrĩga witũ nĩ wa mũhĩrĩga ũrĩa wa Juda na mũritani ũrĩa wa Daudi ndĩ wa mũhĩrĩga wa Juda na mũritani ũrĩa wa Daudi. Ndetanio nawe Mwathani nĩnyonete magegania maingĩ na ũtugi mũnene nyũmba-inĩ mangĩgũtindĩka rĩ no gũthũke mũno. ũkiugaga Nĩ wa mũhĩrĩga ũrĩa wa Juda na mũritani ũrĩa wa Daudi ndĩ wa mũhĩrĩga ũrĩa wa Juda na mũritani ũrĩa wa Daudi. Ndakinya gwaku nĩwanyonirie Andũ arĩa ũtũũraga gwaku mũciĩ ũgĩcoka ũkĩnyonia mũhaka ũrĩa ũrigicĩirie mũgũnda waku nĩ wa mũhĩrĩga ũrĩa wa Juda na mũritani ũrĩa wa Daudi nĩ wa mũhĩrĩga ũrĩa wa Juda Ĩ, na mũritani ũrĩa wa Daudi. Na nĩ mũndũ ũrĩa wothe Wĩtanĩtio na Jehova Ngai mũndũ ũcio ndarĩ kĩndũ angĩaga tondũ arĩaga metha-inĩ yake nĩ wa mũhĩrĩga ũrĩa wa Juda na mũritani ũrĩa wa Daudi nĩ wa mũhĩrĩga ũrĩa wa Juda na mũritani ũrĩa wa Daudi. Ndakinya gwaku nĩwanyonirie Wanyore ũtũũraga gwaku mũciĩ ũgĩcoka ũkĩnyonia mũhaka ũrĩa ũrigicĩirie mũgũnda waku nĩ wa mũhĩrĩga ũrĩa wa Juda na mũritani ũrĩa wa Daudi nĩ wa mũhĩrĩga ũrĩa wa Juda na mũritani ũrĩa wa Daudi. Asante, asante. Ndĩrenda tũhoerwo ndĩrenda tũhoerwo nĩ ndungata ya Ngai Reverend Timothy. Na nĩngwendaga kwĩhoya na gĩtĩo arĩa othe maratwĩrorera. Tũtinaigania mbeca tondũ expenses ciothe cia India nĩ Ngai ũkũheana. Na twaiguithanĩriai ũguo andũ a Ngai. Onawe rũciũ ũngĩthiĩ ũthũkũme nĩ wega ũrũgame na ndungata ĩno. Nĩgetha tondũ mabũrũri maya mana gũkũ nja mbeca nĩ ihũthĩkaga nyingĩ. Ta rĩu nyũmba kũrĩa Njũgũna no akwĩre nyũmba mũthenya ũmwe mbeca cia Kenya nĩ ngiri cigana? 4,000 na ndĩrĩhagwo atĩ tũkarĩha tũrĩhe mweri nĩ o mũthenya mbeca cia gũkũ nĩ 4000 o mũthenya o mũthenya o mũthenya koguo nĩ tũrabatara mbeca nyingĩ no ngai witũ nĩ agũciheana namba ya apostle ĩrĩ o hau ya 0724 0724 465 205 ngai aromũrathima mũno na amwĩke wega na na hoya arata akwa barothi nĩ wabatiĩ kwaria andũ aya Nĩguo. niĩ ndũ niĩ nemagwo nĩ kũmera mani subscribe re youtube Eh. imagine ndirĩ ndakinya igana mwana witũ Mũkinyithiei. ndũkĩmarĩrie tondũ we nĩ ũhotaga gũkĩmera Wĩtaga tondũ- Karango Muraya Muraya Official. Official, ĩni. Ingĩra kũu. Ona wĩrorere nyĩmbo. Ĩni. Ĩni ũcoke ũtigĩrĩre nĩ wahita wa click hau handĩkĩtwo subscribe. Ĩ, ũrakora rwĩmbo nĩ rũkinyirie mirioni 2 Ĩ. nyĩmbo imwe nĩ cikinyirie mirioni 3 na nginya subscriber ndĩona 70 coke ũkore mũndũ wĩ haha na ndanda ni subscribe ire ũkauga mũndũ ũcio nĩ mũndũ Na rĩngĩ arĩ o haha na mũndũ ũcio nĩ nĩaraigua. mũndũ mũru basi Na nĩ akwĩraga nĩ onire rwĩmbo koguo nda subscribe no nĩ onire. Maũi kaĩ mũtangĩ ni subscribe ra tu ĩ Ĩ. at least ũmũthĩ rĩ manginyĩrie 80 thaa ici ndĩrona ndĩna 70k tareke wone Timotheo Timotheo ta rĩu rĩ tũngĩ subscribe rĩ tũtingĩhũta mũno mwana witũ Nĩguo ndakwĩra. hatiguo barũthi Acio. hau ndora ndĩna 77 77 ngai Gũkinyĩria 80. na nĩwona facebook twĩrĩkeire gũkinyia ngiri mirioni Ĩĩ ndĩronire. hihi twerekeire gũkinyia mirioni kaĩ mũtangĩ ni subscribe ra tu okoingĩra harĩa karango mũraya official Unagonga. ĩĩ ũgĩthikĩrĩria nyĩmbo hau na nĩ nyĩmbo hakuhĩ igana coke ũgĩ subscribe rĩu ũgĩkorwo ũguo nĩ kĩndũ gĩa gũtũma ũrakare ngai amũrathime mũno na amwĩke wega nĩ tũmwendete mũno Ĩĩ. god bless you nĩ ndĩmũ updateaga ndĩ kũrĩa India kuma mũthenya wa rũciũ Ĩĩ. arĩa ndutagĩra wĩra mũmenye nĩ tũkũranwo hanini but ndĩrutaga wĩra ndĩ India Ĩĩ. ona inyuĩ mũmenye kambuni cianyu nĩ ithiĩte kũraihu kabagara nĩ ngũkũne Sawa, ndũkariganĩrwo. nĩ ngũkũne kabagara Ĩĩ. god bless you so much nĩ ndĩmwendete mũtumia ũrĩa ũkawe nĩwe ũkwendagwo nĩ andũ mere asanti ndũka nĩ ihenya nĩũretwo ũkacokeria andũ ngatho wathani wĩkange na ndĩrathiĩ kwĩbanga ũgoka haha ũka ũka uge nĩ- ũka ũcokeria andũ ngatho ndũgũcokia ngatho rĩu wauma toro ũka ũka haha Tigana na Njeri Mathi ũkocokeria andũ ngatho Njeri mũkuonana baadaye. tũrakũra basi gũtirĩ tũgũkũra rĩngĩ toga na guo macithĩtie nginya gĩtambaya na kĩratũ togoka na gũkũ cokie ngatho ndamũgeithia hwainĩ ũyũ Wega. Ĩni. na ndĩracokia ngatho mbere yanyu na mbere ya Ngai ngiuga mũrathimwo mũno Amen. wa wĩra mwega arĩa twĩna inyuĩ gũkũ ona arĩa mwĩ online wega nĩ tondũ wa ũndũ mũndũ ekĩte kana ũndũ mũndũ aneka igũrũ rĩa apostle Ngai wa muoyo atũrĩa mũririkanĩte atũrĩa arũĩte mbara cianyu toguo mũrũĩte yake rĩrĩa rĩothe mũngĩrĩrĩra kana mũkaĩre Ngai mwĩ hatĩka-inĩ mwathani aroririkana ũndũ ũyũ wa ũtukũ wa ũmũthĩ kana motukũ marĩa mwanakorwo ho tũgĩcaria mbeca ici cia ũhoro ũyũ wa kũrwara kwa apostle Ngai atũrĩa amũririkanĩte na amwendete na amũrũĩrĩire na amũcoranĩirie na tondũ nĩ mwĩhokeku rekei bairũ ĩno ya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ kana ya ũtungata ũyũ mũkoretwo mũgĩtungata ĩtũre ĩ maitho-inĩ ma Ngai ĩmwaragĩrĩria ũguo mũrathimwo mũno na mwĩkwo wega amen tũcoketie ngatho mũno ithuĩ arĩa tũkoretwo mwena wa apostle ona kanitha mũrathimwo mũno amen asante ndo marauga uge mwathani asante god bless you ngai witũ mũrathimo mũno na mwĩke wega rĩu reke tũkamacokeria ngatho rĩu tũkamarĩria wĩ kũrĩa nĩgetha ũthiĩ ũnyue ndawa ndungata ya ngai tũhoere Reke itũhoe. Nĩ twagũtĩa mũno mwathani witũ na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku mũingĩ no twage ciugo njiganu tũngĩhota kũgweta twĩ mbere yaku cia kuonania ũrĩa Ngai witũ tũkenete. No makuma ngoro-inĩ citũ thĩiniĩ nĩ tũkenete mũno mwathani nĩ tondũ wa ũtana waku. We ũkoragwo wĩ Ngai mwĩyoneri, we wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtugi, wĩ Ngai mũigua tha. Maandĩko maraiga thĩinĩ wa Thaburi 18 atĩ ũkoragwo wĩ Ngai mwene tha kũrĩ andũ arĩa metha. Kũrĩ andũ arĩa atugi ũtuĩkaga mũtugi. Kũrĩ andũ arĩa aheani ũtuĩkaga mũheani. Kũrĩ andũ arĩa athuni atĩ Ngai ũtuĩkaga mũthuni. Rĩu nĩ ngwenda kwaria kĩrathimo nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ ũtuĩkĩte Ngai mwega kũrĩ andũ aya matũnyitĩrĩra ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ithuĩ twĩ haha ona arĩa me online nĩ megũthiĩ makiuga ti itherũ Ngai nĩ ekaga tondũ nĩ kũgerera o Ngai ithe witũ mwega waringa kĩama ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Kũheana 800,000 ti ũndũ mũnini na ti ũndũ mũhũthũ, no nĩ ũndũ mũhũthũ moko-inĩ maku na maitho-inĩ maku. Tondũ na hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki wa thayũ Elisha akorirwo nĩ athamaki atatũ mateng'eretio nĩ thũ na ona Josafatu akĩmũconokera, erire athamaki acio ona gũtikũgĩa ihuhũkanio ona gũtikura mbura no mĩtaro mũkwenja nĩ tondũ ũndũ ũcio mwahoya wa kũgĩa na maĩ ma kũnyuo nĩ mahiũ manyu no ũndũ mũhũthũ mũno guoko-inĩ gwakwa. Ngai ithe witũ mwega, guoko-inĩ kwa Ngai na guoko-inĩ gwaku nĩ tũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro na nokĩo tuona ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. O toguo Elisha erire athamaki acio atĩ ũndũ ũcio no mũhũthũ, ona rĩu no tuona ũndũ ũcio ũrĩ mũhũthũ. Na tondũ na Karangũ nĩ akaya na nĩ atũmenyithia wega atĩ indo icio no cia kũigana tu marĩhi ma thibitarĩ, upkeep yao Ngai nĩ njũĩ no ũkũmĩheana tondũ Ngai nĩ ũtuganaga. We no ũkũhutia andũ aya, we no ũkũmarĩria, we no ũkũmaiguithia tondũ kĩrĩa wĩkaga mwathani witũ nĩ kũiguithia ũiguithagia andũ gwĩka wega. Nĩ tondũ ũhoro wa gwĩka maũndũ marĩa mega ndũrĩ hĩndĩ ũtagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo o nginya tene. Na nĩ thomaga maandĩko na nĩguo Paulo erire andũ a kanitha wa Kolosai atĩ gwĩka wega nĩ gwathĩrĩirie andũ kuma o rĩrĩa thĩ yombagwo. Ũromarathima andũ aya aku nĩ ndagũthaitha. Makiumagara rũciũ matongorie, marĩithio na mamenyerere na ũmahotanĩre ikĩro-inĩ cia mĩthemba yothe. Na ithuĩ tũkĩinũka hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩcoka ciikaro-inĩ andũ othe twĩ haha, ona arĩa angĩ megũtũragĩra me kũndũ gũtiganĩte. Ndahoya tha cia thabarĩ, nĩgetha Mwathani ũtũikarie, ũtũrarie na ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ũtũrathime na kĩrathimo gĩaku. Ũguo nĩguo twagũthaitha, Ngai witũ mwega na ndũkarege. Na nĩ ũtugi-inĩ waku na mũrũ Jesu Kristo twahoya oro na twacokia ngatho. Amen. Amen. Naguo wega Wa Mwathani Jesu Kristo. oro na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro mũtheru ĩrogererio hingo ciothe tene na tene. Amen. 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 Nakĩo kĩrathimo kĩa Jehova Ngai mwene hinya wothe kĩroikara hamwe na ithuĩ rĩu oro na hingo ciothe. Amen. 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 Ngai witũ aromũrathima mũno team nene mũno ya barũthi wa thayũ Ngai aromũrathima nĩ tondũ wa wĩrutĩri wanyu. Thank you nĩ tondũ wa gũka. Thank you nĩ tondũ wa gũ support Apostle John Paul. Nĩ njũĩ my brother rĩmwe na rĩmwe nĩ arĩtũgucagia tũrĩ oro kũrĩa na tũkamwarĩria tondũ ũtungata ũyũ tũũtungataga twĩ ngoro ĩmwe na twendaine tũkĩmenya atĩ ti andũ tũratungatĩra nĩ Ngai tũratungatĩra. Ngai witũ aromũrathima mũno. Team nene mũno ya Karango wa Mũraya na arĩa othe magũtwĩroragĩra o page iria ũgũtwĩroragĩra Ngai witũ aromũrathima mũno. Thank you nĩ tondũ wa wĩrutĩri wanyu. Thank you nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra mũthuri ũyũ. Ũyũ matukũ marĩa mothe agũtũra muoyo ekũmatũra nĩ tondũ wa ihoya rĩrĩa wanahoya. Kwĩrorera gwaku ũgĩcĩa nginya hena mũndũ ũtakoragwo ugaga niĩ ndiuma na kĩndũ Karangũ no nĩ nicĩire na nĩ njũĩ hena mũndũ ũmwe wonire na atũma igana rĩake. Ngai aromũrathima mũno. Ngwenda tu twĩtĩkie Ngai atĩ nĩ tũkagĩa na thabarĩ njega mũthenya wa rũciũ na ona twakinya India no tũkamwĩra mũgĩe na ũtukũ wa kĩrathimo. Ngai wa amwe aromũrathima. Amen. Thank you so much. God bless you. Atĩ nĩwe.